Warikia kuhotana mugambo wa coro niukahuo riera-ini nacio thi na iguru igakunju cieherio thiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gaturume nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mugambo wa coro niukahuo riera-ini nacio thi na iguru igakunju cieherio thiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gaturume nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩria hwainĩ ũyũ nĩgetha tũgoce na twambararie rĩtwa rĩake. Arĩ mweri 31 Friday ya mweri 31 mweri nĩ wa mũgwanja, twatigia o nĩ mathaa tũratara twagarare thĩinĩ wa mweri wĩnana na tũgakena nĩ tondũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩkũnyita ũgeni we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na we wĩ nja ya bũrũri wa Kenya. Karibu sana hwainĩ ũyũ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ, ibada ya hwainĩ, mahoya marĩa tũnyitanagĩra na Bishop John Githire kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ, na nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na nĩ mũtheru na nĩ ithuĩ Ngai onete nĩ wega tũkĩnyitĩrĩre ihinda rĩna nĩ tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoretwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa kiumia kĩgima na ti ũndũ tũroerera tarĩ ũndũ wa kawaida no nĩ ũratwĩrire mam nĩ altar cianyitithanio cia network cia network kigeithie ũtwĩroreri amen mwathani agocwo amen mũtwĩroreri nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyithĩrĩtie hwaĩ-inĩ mwega na nĩkĩo tũroka gũkĩmũcokeria ngatho tondũ nĩ atũtũrĩtie wega mweri ũyũ wa 7 mweri wa ũthamaki na kwoguo rĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na harĩa tũragĩtigĩire na tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai witũ nĩguo karibuni karibuni sana kwambĩrĩria rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 3 cia ũtukũ mam tũhingũrĩre na ihoya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrakũgoca tũgagũtĩĩa tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra ũrĩ mwega ũtwĩkĩte maũndũ mega ma magegania ũgatũhũrĩra ngengere ya muoyo na tũkamĩigua ũgatũhũrĩra ngengere ya hinya na tũkamĩigua ũgatũhũrĩra ngengere ya gũgwĩtĩkia ona gũkũgoca ona gũgwathĩkĩra na ũgatũhũrĩra ngengere ya thayũ na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho Baba kĩoneki gitũ nowe na nokĩo tũgũtũra nakĩo tondũ we nĩwe watũmbire na nĩwe watwĩrire tũgwathĩkagĩre Baba tũteithagie tũgeka ũguo tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya ona tũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ tondũ uga ona mũndũ angĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ na nĩwehokete hatirĩ hĩndĩ we ũrĩ wahotwo nĩ mbara ũthiaga kũmũhotanĩra o ta ũrĩa wahotanĩire Abraham na Sarah marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni wa Egypt na ota yaku ĩkamahũranĩra mbara na ĩkĩmagitĩra thengiũ Baba nĩ gũtũgitĩra thengiũ Baba nĩ gũtuonekanĩra thengiũ Baba nĩ gũtũiguĩra tha tũrĩ Kenya kana tũrĩ mabũrũri ma kũraihu ũtũhũranagĩra mbara o mũthenya na ũgatũhotanĩra na ũgatũhe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo nĩ ũru thutha twagũtĩana twauga nĩ wega ambanĩrĩria na ithuĩ Baba twarana na ithuĩ na ũtuonie njĩra ciaku tondũ ũcio tũrenda na ũtũhe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩega kĩiyũirwo nĩ ũtheri thayũ na ũgitĩri mũingĩ nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twahana twacokia ngatho amen tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen amen wow. Tũirete mũremi wa maũndũ maingĩ njohi tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria Baba mũrĩa horo na irĩtwo Baba mũrĩega na ciana cia ngenge
cia ngenge. Iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu, nao ni makaerithio ni muraika wakwa. Aria baba muria horo na iriko baba muriaga na ciana cia ngenge. Giki giriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini. Oro ndi moe merire matingetigana. Aria baba muria oro na iriko baba muriaga na ciana cia ngenge. Mwiriga woragia birimi ukeyo matu-ini, na aria mamenete roho makahea nginya tene. Aria baba muria oro na iriko baba muriaga na ciana cia ngenge. Aria baba muria oro na iriko baba muriaga na ciana cia ngenge. muno makiria rwitagwo ario a baba muriega ona ari a baba. Haya, na ni rwimbo rwatukinyiria thaa 1 na ndagika 42 kana itigaritie ndagika 18 ikorwo ikihanda thaa 2 cia utuku. Nyambiririe guthoma ndumiriri getha tutonye thiini wa ndumiriri kana tutonye thiini wa kiugo. Ngacokia ngatho ni ara matwarire kwitukira mwena wa fan page. Mundu gwitwo Michael David King we county ni 003. County 003 nayo ni iriku? Mamdu njire na we niwe digital. County 003 na Michael ni ungianjira ni iriku? Ndemuri muthimu gitufundithagia o kahora. Mujoice Mugoiri, asante ni kumenyithia wi mitambo-ini na ngacokia ngatho muno makiria Ngai witũ gwike maundu mega. Susan Muiruri kuma mwena wa Abka, Ngai witũ gwike maundu mega. Lucy Egesherere, asante na wina ritwa rithaka Cherere. Ni Cherere kana ni Sherere? Gujia na Gikuyu pronunciation ya Gikuyu ni Sherere. Haya, Rahab Moas, welcome my brothers and sisters, we eat food of Jesus Christ. And welcome wage haugo. Susan Muiruri, asante. Nancy Kongo, ni ngatho muno makiria Ngai gwike wega. Tugacokia ngatho mundu gwitwo Regina Jogono kauga mundu gwitwo Kariwa Anthony ukamwira karibu thiini wa evening service. Mwire karibu sana, ni evening service ya gukoma hwaini ria turagithie toro tukome wega turi andu ega. Haya, Elima Nalo kauga kuma mwena wa Juja kauga welcome our spiritual mom and Pastor Jane, God bless you as you continue guiding us. Haya, Amos Kamore ukauga tune and be blessed as you minister to God's people. Amos wa Kamore no kigeithire Monica wa Kamore sana. Haya, mundu ungi nake akayeno Elima Nalo nake agacokera kuga I had been following since you were in Kameme. You're my role model, may God bless you. Thank you. Na gahega yugo ciothe. Agneta Buru ukagwa we tuned kuma mwena wa Dia, asante. Hana Kiruthi ni ngatho kuma mwena wa Bahrain we mitambo-ini. Phyllis Wakafoko, Ngai akurathime. Megs Magi, good evening online church present from USA, asante Megs, Ngai agwike wega. Malta Shiro tuned kuma mwena wa Nyeri, Ngai wa moya akurathime. Ona mundu gwitwo Mbuye Fantas Naomi Nyabura wa Boy kuma mwena wa Githunguri ni ngatho. Ona Regina one Stanley wa Wambu Stanley akashokeria ngatho. Regina Njuguna ni kumunyita ugeni. Keti waje kwa good evening the Phyllis online church na evening to you on behalf of them like gigishoki Shikonjoroge, asante. Keti waje nake ageta mundu gwitwo Paselin Muthanga na Jean Koikai na Judy Joroge akamera Beth Kimani Rosa Joki Morisho Miriam Maeri Flora Mwaura inyuothe buhanini ho iguru no mwanyitwo ogeni mukero mutuketo igwe kiugo ni top top fan ogwetwo Kate Wanje, asante ni tondu wa gukimeta na ngona mundu
ona mundu gwitwo no weta mundu gwitwo Mary Keiru na Mary Waruigi na Nancy Nice Hope Mushiri. Asante Ngai witu agikurathime na gwike wega. Eslishi mimi asante na yokera mundu gwitwo Thata Ngoma karibu sana. Martin Kariuki asante mundu gwitwo na Gonage Joki Mirisho ni ashokeria mundu gwitwo Keti Waja Kamwira ndi haha thegio wa matha. Susan Muiruri asante. Catherine Thuku ni ngatho muno makiria Ngai witu wike maundu mega. Margaret Wagari kwa tune kuma mwana wana Kuru section 58 waiting to hear the word of God ni ngatho muno makiria. Michael David ni atwira atiri mam akakeri atwira atiri county 003 rundu wamenya ni Kilifi County ni twamenya tutiroi ni twamenya ithu na turi o Kenya ithu ni twamenya umuthi. Haya Kitu ajene ngatho muno makiruka. Welcome Reverend Rachel and Pastor Jane, ready to hear the word of God. Shikonjoroge asante. Duncan Bogo Shege asante. Wambui waje gane ngatho muno makiria. George Thiongo ora merade haha hekaru ini jetereire kiugo. Wow ni ngathi ti Daudi roigire ati ni kaba aikare atuo murangeri hau nyumba-ini ya Ngai. Ngai witoro tuteithia. Mary Waruigi ni ngatho. Regina Kimaru kuma mwena wa Nakudu natura mwena urio kiri Joki Rahab asante. Jane Masharia Ngai witu gwike maundu mega. Joki Rahab asante. Mary Terry ni ngatho muno makiria. Jane Masharia, Mary Terry, Keziragui, Anrogoro, Pauline Wajiko kuma mwena wa Kudu natwira. Yolanda Jeru asante. Mundu gwitwo Pauline Wajiko ne atwira Ekiabu handu hetagwo Thathini asante. Yolanda Jeru asante. Teresa Wambui asante. Julia Wainaina ni ngatho. Triza Mushume Ngai wamwe yakurathime na gwike maundu mega na gacokia ngatho. Aici turathoma ni kwetukira mwena wa YouTube na YouTube channel ya Bishop John Githire etagwo Bishop John Githire. Kogwo ni wega uririkane gukorwo ugisubscribe thini wa YouTube channel yake. Githio na mbere mundu gwitwo John Waweru muiga ni ngatho muno makiria. Ngai akurathime kuma mwena wa Nanyuki ni kuratwirorera na Ngai gwike wega. Jane Wanjiru kuma mwena wa Githurai 45 rathimo ni Ngai. Joki Rahab ni ngatho muno makiria na mundu gwitwo Joyce Mwangi kuma mwena wa London asante. Ngai gwike maundu mega. Miriam Mwangi asante. Mary Robi kuma mwena wa Nakuru asante. Selina Kanume Ngai wamwe yakurathime na gwike wega. Shishi ni ngatho muno makiria. Jane Rose Wamite kuma mwena wa Maruroi asante. Lucy Kimata ni ngatho muno makiria. Teresa Wambui asante. Wa Kioro wa Mwagi okoiga servants of God divine protection and favor soak your life and studio. Lord, we are thirsty for may you take your control. Amen. Mary Ruby asante kwa praise God. Members Reverend Rachel and Pastor Jane praying for more strength and anointing. Amen. Mwakiro mwagine ngatho kwa ugate ugasok the studio even idwe na nya tumbira na thakame ya Yesu Kristo. Thank you and may the Lord bless you. Beatrice wago ine ngatho. Judy Jerry ne ngatho. Ona Teresa asante. Mary Waruigi ne ngatho muno makiria. Ngai wa moyo akurathime na gwike mega. Tuikuruke hanini kana nishia akiria mundu gwitwo o haria Mary gitwa asante. Joki Rahab, Miriam Mwangi, Triza Mushume Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega ni tone mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene. Ona mundu gwitwo George Kiarie ni ngatho. Teresa Wambui asante. Magdalene Wagui, Yolanda Jerurathimo, Francia Dara ni ngatho na Mary Masharia. Kezia Ragui asante. Mary Gure kuma mwena wa Las Vegas mwena wa USA. Rachel Kuria kuma mwena wa Lebanon. Suzy Suko wa good evening watumishi wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupa, sio kwa wema wetu mbali ni neema ya Mungu na upendo wa Yesu Kristo tu hai. Karibuni sana jioni leo tujifunze neno. Demwana wa Saudia. Rebecca wa Mwira ni ngatho muno makiria. Favor she's blessed ni ngatho. Mary Terry asante. Ngai wa mwakurathime. Mary Jerry Kamanga asante. Ona God's Child ni ndakuona. Pastor Dan wa Theophilus Church Nakuru ni ndakuona. Ngai akurathime. Beatrice Agoge koga it's a good evening God has given us. I say thank you Daddy. Mary Jerry Kamanga kuma mwena wa Bahrain. Bahrain Ngai witu gwike maundu mega. Ona mundu ungi ugwitwo atia mundu ugwitwo atia
hare kienda bitri mundu gwito Susan Wangui asante Ngai gwike wega. Esther Mwangi onawe kuma mwena wa Kasarani ntwaku na masi ashiko ni gatho muno makeria na Susan Wangui rathimu ni Ngai kuma mwena wa Kikuyu. Ona Anwa Jiru kuma mwena wa Ruiru karibuni sana. Magdalene Wangui kuma mwena wa Buruburu expecting more, a blessing from above. God bless you women of God. Josephine Wajoya kogwa greeting servants of God, blessing, thank you, but it's noon time here getting ready for work, so we receive God's protection. Amen. Gaito mwikiwega na murathime. Stanley Monye ni gatho muno makeria na Luce Mwangi ni gatho kogwa wetune kuma mwena wa county 003 no akimenya ntu akiro county 003 ni twamenya ni Kilifi county. Gaito kimwikiwega. Joyce Mathia asante kogwa ageithika inyuothe nitumenyereirwo ni Jehova. Reverend Pastor na Pastor Jane Pastor, join me in thanksgiving for healing my girl from COVID-19. Wow, aratura tunyitane nake akira ni Joyce Mathia akira Ngai ni ahonetie kana gake COVID-19. Gutiri undu gitiga tumwire tu niwe tukauga tigane he mutungatirwo inirio hu tigane we digeraina tigane tuge digera ndae ainge mona wega uyo onjekeire mesira agia dekogwera goagera irathimo. Haya, Ngai witu ni twacokia ngatho na ni twakwambararia. Thengio ni tondu kwina ngatho kuri kuma kuri Mary Muthii ni kumuririkana ni tondu wa kairitu gake karia karatested positive na karari na virus ino ya COVID-19 na ni twagucokeria ngatho muhonia wa ndwari ciothe. Thengio ni tondu wa kumuhonia na kumwika wega. Twathii na mbere gukunika kanaga kana thakame ya Jesu Kristo, tugigucokeria ngatho na tugikwambararia. Amukira ugoci na nikio twauga we niwe wikite maundu macio mothe ona maria mangi wikiire ari na rithe witu haha tutingihota guthi tukioya ikinya gwa ikinya no kumori kuine wa ngoro citu iyukia ngatho ciao no goco no wambarario ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo muru wa Ngai ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Tuingire thiini wa kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Ona Edward Waroi ndakuna Ngai wa muoyo nawe akurathime wi mwana wa Washington Tacoma. Ngai witu akurathime. Muthenya wa ire ni turatigiriire kana tureruta uhoro wigi ni turarorire turona na ni turathomire maandiko na turacoka ni turaroraga maundu maigana maundu matatu ni muturakorirwo tukirora na kira kiratumire turora ici ni turaroraga gate ici mithemba itatu na gate ya mbere ni turarorire ĩrĩa ĩretagwo the beautiful gate na gate ya kerĩ ĩretagwo a sheep gate na turona atiriri gate ici ni haria turarorie altars. Turona altar kana kigogona ni kihinguraga kana gikahinga na kigogona na turacoka turona atiriri thiini wa ihingo ici ni gukoragwo na maundu maigana. Taru ni turambire kurora the beautiful on that beautiful gate na turathoma thiini wa atumwere turathomire ithe turambire muhari wa mbere nginya 10 na turakorwo tukiruta ati thiini wa atumweno ni turarue turona ni mundu waturaga na thina kigogona kiama gikimukinyirira no menye no turathomire thiini wa Johana no twathoma thiini wa atumweno turona tondu ni undu wekikire na ni kindu gekikire riria ni kuri mundu uyu wavataraga kana wakorirwo agikorerwo kana ihinda rigikinyanira riake ria gukorwo agikinyirirwo ni hinya wa Ngai na gikinyirwo ni uhoti wa Ngai na turona gatagati-ini ka gate kana kuri gate-ini ici cieri iria turakorirwo tukirora ni turarora turona gate-ini ya mbere twathoma thiini wa tumu
muno ithatũ tũrambĩrĩria mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10 turonire ate mamo nawe ni ukirire muno no ndathoma ndũmĩrĩri na ona no matũcokerie mana tũra Duncan Bogo ni arauga the 3 gates of altars. The first gate ni ndakĩmwĩra beautiful gate, shape gate tũraugire tũkũrora ya gatatũ mam ni ũgũtwĩra kaũndũ nguga atĩrĩrĩ the beautiful gate ni ya healing na tũrathomire ĩkoragwo na power ithano kana mahinya mĩthemba ĩtano na hinya wa mbere ni prayer life na prayer line andũ acio mathiaga kũhoya nigetha maheo hinya maikare thĩinĩ wa gate ya mahoya tondũ nake Jesũ agĩikaraga hoye nigetha agakĩheo hinya hau mũndũ ni aheagwo hinya mwerũ na agakĩheo direction na agakĩigua mario na roho mũtheru na agakĩigua makiĩkĩrio ho mwathani agocwo na tũrakĩona namba 2 mũndũ ni aheagwo praise oka praise Ngai kana ũkĩonera maũndũ marĩa Ngai ekĩte na agathiĩ worshiping God in truth and in the spirit kugoca Ngai we mwene na tũrona power ya kana ni ya thanksgiving mũndũ ũcokagĩria Ngai ngatho mũno rĩ ndoraga thĩinĩ wa mĩtambo ya roho mũtheru thanksgiving ni power nene mũno tondũ nĩ tayo hingũranagia kũrĩa rĩera-inĩ no kũnĩkana kuo kũhingũranagia rĩera rĩu rĩngĩ na tũrakĩona power number 5 ni strength tondũ na mũndũ ũcio wakĩhonirio rĩ ndarĩ na strength akĩheo strength na andũ makĩambĩrĩria kũ praise Ngai na agĩkĩhonio biũ ni ndĩciragia ona ni akĩrathimirwo mũno na maũndũ marĩa matũmaga thigĩti-inĩ nĩ tondũ rĩu kingdom nĩ agĩũka ũthamaki nĩ woka na ũthingu waguo na hinya waguo na nĩ tũinaga rwĩmbo rwathiĩ atĩ na hallelujah na nĩ ũkĩte na nĩ ũkinyĩte ũthamaki wa Ngai nĩ mũkinyu nĩ agĩkinyĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai no andũ arĩa mauma na gate pass rĩ wĩna gate pass yaku ĩrĩa yakumanya ĩrĩa ũrarutagĩrwo ngari ngari-inĩ ndũkĩnjũrĩrie ũrĩa karĩ na yaku Njenga wĩna kĩrĩa kandi yaku ũtũhe media kandi yaku tũrakĩona atĩrĩrĩ rĩu mũndũ arĩ na rũri rũu rĩ hena gate pass yaheagwo nere na power ya roho mũtheru no mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nao no maheagwo gate pass nigetha iga control gate pass nĩ kanyamũ kahana ũguo ona ta rĩu ũngĩthiĩ mbunge no mwaka ũkorwo na gate pass tondũ ũkũhutia mũrango-inĩ ũguo mũrango ũkehingũra ũkaingĩra ona kũrĩa kameme-inĩ toguo ũkahutia ũguo no rĩu rĩ gate pass ĩno rĩ teno nĩ ya The Obedience TV ĩno ona twathiĩ bara ũtukũ rĩ wonia mũthigari ndangĩkũria arakwĩra ũthiĩ tondũ ũrĩ na gate pass ya gwĩtĩkĩria atĩ no ũkorwo wĩ nja mathaa ma ũtukũ ũrĩ na power na power ĩno rĩ we ũrathiĩ gũkĩhunjia kiugo koguo ndũkũrio tondũ nĩ ũkĩhetwo rũtha so rĩu gate pass ĩno rĩ gate pass nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ta rĩu tũngĩrora in the beautiful gate rĩ aya mahoyaga rĩ nĩo marĩ na gate pass tondũ nĩ marĩ na maki ya roho mũtheru na nĩ amatongoretie kũhoya in the beautiful gate sinikweli koguo kanyamũ gaka rĩ ona magĩthi kũhoya noko kamekaga ũguo makambĩrĩria gũthiĩ na rĩu makahoya maka praise maka worship nona mixture rĩu magaikara marĩ na rũri rũrĩa tũraugaga na tũraugire rũri rũrũ roho mũtheru rĩ nĩ cabi etiguo na roho mũtheru nĩ ararora ũrĩa wĩra ũrarutwo ũrĩa tũreka ona ithuĩ tũtigakĩre na kũrĩa kwa Delila tũtigakĩre na kũrĩa kwa Philistine tondũ wotia Ngai ũyũ witũ rĩ nĩwe original mũmbi wa igũrũ na thĩ na nĩwe watũmbire nona ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ koguo rĩ rĩu gate pass ĩno rĩ wona twaingĩra nayo toguo makĩingĩraga mahoya-inĩ rĩ nĩrĩ control power control power ni atĩrĩrĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ mangĩũka nĩgetha makũdrain power rĩ nĩ ũsensaga nĩ ũmasensaga no nĩ magũsensaga koguo kwa we ũrĩ thĩinĩ wa beautiful gate ndũkĩiyũirwo wega wa Ngai
na ore opposite re ya beautiful gate re mana gate pass etago agere power na ndera twiciria atiriri mundu wetu Samson re ngitho mohoro wake thini wa Judges 13 na ginya 15 na kou okuona mundu retwo Samson ni aheirwo gate pass na akiheo rori akirwo mathiwira na Ngai no endathiete discovery ni nyina wathiete discovery yake na Ngai nigetha akirwo ni ukigia mwana so riu riria mundu retwo Samson ni umirire ri wena gate pass akiritwo meciria-ini ya love ya Ngai na akirwo ndakae kuga secret iriko tondu ni agucemania na aria angi matendaga love ya Ngai na riko guo tukona ati riria umirire ri na ndaramitaukwo biu ri uria yukire ri athire atwiragwo athire down ona ari na power ya Ngai agicemania na muhiki wa Philistine nayo gete riu muhiki ucio gwiciria kiri na fire of hell amuroroguo agikamatwo akiambiria kuga ni agutwika mutimia wake akimutestira secret-ini ni wamenya icoka akiona matingihotana mutimia ucio akicoka akihikio ni mundu ungi no ngirora ri niki giatumaga athie down tondu ugi uria wa weekend necio twaraga mundu down no uyu wa Ngai utwaraga mundu up ndetiguo nigetha otaichinyitane so riu akiuma hau ri ni athire agicemania na muhiki ungi no ndari wa beautiful gate ari wa gate ringi onake ucio akimurora akimugucia na power ya hell no riu ari ya immorality tori mathire we ni urakimenya karwanoka no ri akiambiriria riu no arataimwo nigetha amenyeke gate pass iri ha muhiki namba 3 ari Delila niwe wacaririe power kuri eri amwikaga uguo aigue ni ha akoiguira power nake ari na power ya kunina Samson biu na ni aiguire gate pass uria no waugire gate pass ari eri akiuga strength yake we ahetwo gate pass etagwo strength tena ile tithera viria twathi kameme ile tutire na toto ilo ya kameme tugithie bunge ile tiabu tondu ciothe ri irakontrolwo ni ota na power kuringana wira uria urarutwo ku kundu ku riu ya Samson yari ya strength nigetha makanine iringi ona cikuo kwina aria magikuite gate pass ta mutumia ucio ari nemwe amuthũkirie kihiko giake niona Samson miaka yothe ta makadaumire hikaniti aumire thino na ndatigire ruciaro agicoka akiona no ri ucio ngi ni wa kumwananga wa gatatu ni wagucirie gate pass na ge control tondu gate pass ndikire control uri akiremwo ni gukui control koguo gate pass ikieherio na ria Ngai onire uguo ri kimwehereria power ya strength koguo in that beautiful gate no mwaka tumenye andu aria turaciana na uturire agikotia beautiful gate ri na mari na gate pass Delila ri ni ugutunyo wana wathakata na control ndungihota twerie ngi power ni ingihire muno to ringi mundu ungi nake ndakuhoyaga akihoya mundu akihonia ya power na ni refreshagwo ni roho mutheru no kaigua muri ona Ngai ona igua kiroho-ini kuri kuritu wabagiire ku repent nigetha iture uria kurituho uguo ri to no kori ikirio ni aria mari na gate pass negative ri nigetha uhote kuingira yehere praise God amen na nturagiukire gate number 2 ya ship gate na tona nayo ya ship gate ri muducia ni ature nyetwo freedom ya Ngai riu akontrolagwo ni power iringi negative na cikamugoithia na cika gituma ndagithi kundu miaka mingi muno na turakiona ucio ni aheirwo riu woko na Ngai strength na kio freedom na ni turathomire uguo na ni turagithomire John chapter 5 Bethsaida pool etiguo alafu munde ni togo githie gate number 3 gate number 3 ni Thanksgiving ni Psalms 100
ati twikirwo maundu mega ni Ngai 100%. Ona riu ni twaigua mundu urauga tucokerie Ngai ngatho twa mwana wake arari na positive corona. Niguo gwitagwo. Na Ngai ni aramuhonirie. Kuhonio kiundu ta kiu ri ne mutimio cio no mwaga korwo ni aracokagiria Ngai ngatho muno ari in the gate chapter 3. Tondu nona corona nako kari na gate pass yako na go control. Nona akatagatanyira muno. Eni nona akiori orahonirio mwana ri guci andaraingiraga mahoya-ini na njira ya kunugunika. Tucokagirio mahoya tuna njira igiri tu ni Ngai. Ngai acokagia mahoya na njira igiri. Njira imwe ri tungiciria horo wa mutha tucoke na hau Exodus andu a Israeli magetia mutha nyama na mari in the wilderness. Wilderness gutikoragwo bushari. Koguo ni marenda kuhura mutha no maracaria aria makumurutia. Etiguo maramuitia nyama. Mutha umire hau na akiona mena uru muingi muno. Ni marenda riu gumu-control na manipulation. Ikumutukaniria. Mutha umire hau agithia akira Ngai ni thengio. Agithi kuhoya kira Ngai ni thengio ni ndagucokeria ngatho ni kuria turutite na haria tukinyite na kuria turathie. Acoka akira Ngai atiriri ni ndagucokeria ngatho na andu aya ni marenda nyama. Uguo no uguo ugire. Ngai amwirire ti rucio umuthi ni ngumahe nyama. Nyama iria ciothe ciarugĩirwo araika kũrĩa matu-inĩ rĩ ciambĩrĩirie gũikũrũkio na mathuburia marĩa manene. Mwathani agocwo. Reke andũ marĩe marĩire na arĩa angĩ maharacaga Musa rĩ maugĩte maheo nyama no mathiaga na njĩra ya harassment na kunyũrũria mutha na Ngai wake tiguo. Koguo rĩ rĩrĩa twathiĩ kũrĩ Ngai with complaining with harassment nitucokagirio mahoya no tucokagirio mahoya mena punishment na judgment. Tondu marĩire nyama makihũna na thuburia itiathiraga na ihenya ngwĩcia no ciagĩitagĩrĩrwo ingĩ makĩrĩa biũ nyama ciambĩrĩirie kumĩra na maniũrũ amwe magĩkua nĩ ũndũ wa manungunĩko marĩkũ. Arabu arĩa angĩ nao magĩikara under God's punishment. Hari ihoya mundu angihoya na ni uraigwa fiu kiundu kiu ni gikuhinyite na gate pass ya mwena uria ungi ni terutire wira ya complaining. Ino ya Thanksgiving ni ya gidio hinya ni undu wa kwaga kuhoya. Nona riu ya complaining ya take over. Wona ya take over ri ona tugithi kuri Ngai kuhoya tuthia tukahoya na mahoya maruo tukariganirwo nginya kuria Ngai aguturutite. Hindi ciothe twathi kuri Ngai na mahoya maruo no mwaka tucokerio mahoya kiria tukwenda ntukuneo. But riu giti gukorwo kiri na favor. Ti favor riu ta mutho uria acokeirio no gigukorwo kiri na punishment. Na twiragwo the blessings of the Lord add no sorrow. Proverb 10:22. Irathimo cia Ngai tiongagira kihaka na maithori. Ciumagwo ni wega wa Ngai thutha gikeno praises ona kaigwa karwimbo ni karehura thiini wako. Etiguo no nuona riu no mwaka tumenyage atiriri wa mbere turaingira gate-ini iriku na niki turenda. Angĩkorwo ni turenda healing ri tukiingirire beautiful gate nigetha twambe tuhoe tuone wega wa Ngai. Kiundu kiu gikwenda gutu control ri kiambe kiehere niguo kuma hau tukuma hau gate-ini iyo gate pass iyo turi na healing na turi na praising. Ona andu mabirie kuheana testimony ng'ani arari murwaru na ni ahona. Ng'ani ni arathiagira maundu maritu na ni meherio tondu gate pass iri ingiri irarehe shavici yao nigetha tuhingirwo ikira lockdown. Sinikoe na riu ri mundu aremwo ni go control ta riu nituge mundu angikorwo na bitterness. Do bitterness ni gate pass iri ingi na uria uguka na bitterness iyo ri akorwo ari na gate pass na ni arahota gu control na ni mo negative. Koguo gukwariria wega no we wakinya andu umenye undu ucio ni go sense umenye undu ucio ti wa mari wa mwira ri no akuguthukire urigwo kuguthuka kwa umana ha tukiaragia wega
niguari no ri warenda guguikiria bitterness irigo nigetha athike gate pass yao yaku itige kuruta wira no githii kuhoya ri uthii uhoe mahoya maku nunika nigetha mahoya maku matigathie through kana mahoyo ri moke na punishment. Praise God. Amen. Gwici hau ni twaiguana riu gate pass number 3 ri niyo turathi kuona Psalms 100 tuthomere. Turarora gate iria ithatu na Psalms na nicio twarora gate turarora gate ya mbere ni Beautiful Gate na Sheep Gate na riu twerekeire ya gatatu thiini wa Thaburi 100 message 24 and 5 no ni kanini tuguthoma gone Thaburi 100 haya turathoma thiini wa Psalms chapter 100 twambiririe verse 1 verse 2 verse 3 verse 4 and 5. Maandiko makaiganirira anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe athi. Tungatirai Jehova mukenete. Ukai mbere yake mugikunguyagia. Menyai ati we Jehova niwe Ngai. Niwe watumbire ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Verse 4. Maandiko makauga ati tonyerai ihingo ciake mwina ngatho. Muingire nja-inĩ ciake mukimũgocaga na rwĩmbo. Nĩgũkorwo verse 5. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, utugi wake ni wa tene na tene, na wihokeku wake ni wa nginya njiarwa na njiarwa. Amen. Amen. Toinaga, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. He has made me glad. Amen. Entering the gates with the power, gate pass of thanksgiving. Liri yothe twaigira hari Ngai na kumucokeria ngatho. Ona Philippians 4:6 twiragwo tuthie hari Ngai na thanksgiving. Tondu thanksgiving ni ko protect kana ni kugitira thayo uri uri thiini witu. Nona kwa thayo ndungituika disturbed tweka thie na thanksgiving na twathie na thanksgiving ri love ya Ngai iri thiini witu ri ni kwarahuka ona angikorwo ni tuguthiagira maundu maritu ri thanksgiving ni ya kwarahura power iri thiini witu utu gate nino ya gatatu ino iretwo thanksgiving na ningi ri ni kwarahura agiko shima toroka ni kwagithitio hinya ri thanksgiving ni tumaga ciheo hinya ringi thayo heo hinya ringi kwenda Ngai kuheo hinya ringi love ya Ngai gladness ni gucanjamuka na tukerwo tuthi na joy. Joy is a fruit of the Holy Spirit. Niguo nelara huno ni thanksgiving arafu nitukuona ati nitukuona goodness ya Ngai ni arahuro thiini witu ona Ngai agaturirikania wega wake nduri githimi niguo na tugakorwo riu kindness ya Ngai kana utugi wa Ngai utukinyagira kiroko na ugatindania na ithui na Ngai agaturehere kaundu ga kirathimo na tukamenya niwe mwanani agocwo kwaguo gate ino ri power inyanya power ya mbere ino gate ya thanksgiving yo twathoma ni the love of God. Ati tuinire Jehova na wendo mwingi toni atwendete niwe watumbire tugacoka tukiarwo number 2 tuthie hari we with gladness. Gladness ni gucanjamuka tondu tuina ni gukena na kugoca ihinda ririria mainde matananoga ndiũĩ rũciũ gũgakĩatia no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ
ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũtũngĩrĩa tanagio na ithe wa maro maitũ nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũngĩrĩkũ tũngĩrĩa ũtũngĩrĩa tanagio na ithe wa maro nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga nĩ kũgoca na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga nĩ ũĩ nĩwona Mary nyina wa Jesu na Elizabeth twana tũrĩa twaingĩria thĩinĩ wa nda ciao marĩ na gate pass ciana ici ciarĩ na rũri rwa gate pass rĩu atimia acio rĩrĩa macemanirie thutha wa mĩeri 6 rĩ rĩu nĩ tũkiuge niĩ ndĩ Mary nyina wa Jesu nawe ũrĩ ũ Elizabeth nyina wa Johana macemania ũguo rĩ twana tũrĩ nda rĩ twambĩrĩirie kĩgoco raithi twauga nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre ihinda rĩtanathira na tũgoce twana tũracanjamũkĩra kũu nda thĩinĩ ti ũrĩa kana gakinyaga mũndũ kĩratũ rĩrĩa kanoka karĩ nda ndũĩ nĩ gekaga ũguo kana we ndũiguire karũgano kau kuri kangĩ kahanyaga mũndũ ũkamenya na nĩ kũrĩ na mbara na kana gaka kaĩ karĩ na gate pass ĩrĩkũ nĩ kana no goke na kĩrathimo na kũrĩ twana tũngĩ tũkaga andũ othe magathiĩ wilderness season ciothe ikambĩrĩria kũhorio nĩkĩ nĩ ota power ndũrona gaciero tondũ wa altar kauka na gate pass gate pass kwa mũndũ no oke na gate pass nginya kana no oke na gate pass ya negativity kana positive tareu Jesu ari na gate pass etagwo worship wow ari ogia jatari o mari na ugi wa Ngai niwona otari na riu ota ni ramona ne kama signal na kĩore ugi wa worship kuri ari no mwana ũyũ uretwo Jesu ri ndaingĩrĩire beautiful gate ndokire na beautiful gate yari thĩinĩ wake okire na gate ĩno ya Thanksgiving na ono guo marathi gwĩka no umenye andũ aya othe rĩu marĩ na rũri arĩa maronio nĩ njata na Jesu nake narĩ na power ugakĩrigwo tene ndarigagwo atĩrĩrĩ Herode eciragia gũthi kũraga kana kau nĩkĩ kana gagĩkũra rĩ ithe ndagakorwo aumĩte thĩinĩ wa power no umenye kana gakinya ũguo oko kana gate pass power ĩyo nĩ yambĩrĩria kũrura we wahota kũraga na karauga rĩu kũrĩ na mbara na nĩ karathiĩ mbara ndwana tukuri twana twebie gogo wona kahorera ũguo agakagwa presence ya Ngai irenda andũ obedient na andũ humble no kana karĩa gaciaragwo gakaruta fujo mutirarara toro nĩ mwaga toro kau nĩ kana gate pass ya wilderness nĩ gũtonyesha wilderness matirĩthia nginya thibitari ũtukũ tondũ marageria kũhoria kĩũndũ gĩkĩ gĩtitarĩrie wega ndigũtaũkĩtwo ndikuonete kaũndũ ta kau koguo haha kana gokaga na gate pass yako ikanyithete rekenyite kuri twana twa gate pass ta Jesu ta Danieli ona Danieli ari na gate pass nona gate pass yake ya muhinguragira nginya thĩ cia Babyloni arĩa mageciria ni makumuhota atia worship idols akona mararingia wana tondu gate pass yao ya bũrũri ũcio ndĩngĩhota gate pass ya bũrũri ũyũ wa righteousness nima rĩu akamathakĩra ndati onao akerwo mũndũ ta ku worship nona nĩ gate 3 worship yakinya ya bũrũri ũcio national worship ya ota yakwo yarĩ ya idols agakĩmwĩra atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩguo kwĩranirwo atĩ andũ nĩ magũtwarwo kaburi rĩ nĩ akenete mũno tondũ ũcio no mũthamaki no kĩndũ atangĩka ndangĩinamĩra ngai cia mũthama andũ arĩa makamũria Danieli ũrauga atĩ nĩ no thikũ 30 ũinamĩre ũcoke kũrĩ Ngai wanyu tiga thikũ 30 ona second
Riu makarigwo kare na boldness iriko no ni aramenya ona ngikio kuria kwa uko ri ari muoyo ri ndu niguo katiba yako yakiwa itigo yakiwa ino gate pass mo protected na no ikumuruta ko ndiarutire Joseph nyamurutire korokoro na kinya kimuruta gikuini na kimuruta slavery na kimuruta kuria ona thina-ini agituika baruthi nona ya murutire guothe ithiaga hingurite igaikia icio ingi na nja season cia andu acio ikamba kuhorio nacio ni ona cio cikwe gate pass ciako ikwenda kuhoria ici itingihora taruo na kuri na corona ri ithe gutirakia kiroko to ria guikia tene wana ona season cia gaita ihoretio ni mundu ni cia dunia ahorie ta hindi ya akiena gwatuka na agathata utheri agathariwa akarira thimu kome ukirai na niwona no turaheo irio muthenya ni ngai sini kweli kindu kiria kuri thaici ri ni ng'aragu ya thayu tondu gutikire na thayu corona ari kuo gutire okire na gate pass corona okire na gate pass ya kweheria season cia thayu wanu amuna ni na gakari utonga wa andu ona corona ndarenda kuria muno no igwa ri na tubeca twake we arenda kudiru na live twikaga atia na live ici turohetwo ni ngai ni tumugocaga ni tumugoshithagia ota yake ri niyo turikongonizaga kana cia system iria yathi na nuona cia korwo ni gate pass ya ota no iguthario ithiona hindi ya nuhitia tharirio ciothe season ciothe ciokire itharitio gutiari mohiki gutiari thukuru na mai makiambiriria ku rise no nuhu nake akiambiriria ku rise muno mwathani agocwo riu koguo ri ndenda kuga gate pass number 3 twa handu tanarikia aciana riu kana kamu gate pass ya ota ya mari goka ri ona ngiko murathiagira thina uriku gigoro ria pakiriria kuhingura ni undu wa kana kau to no mwaka goka na maundu mega gikeno thayu riu ona wekerorera oguo ri uraigwa he power rauma hariko ugakena okonduma muke kana gagikeno gagacenjie family yothe gacenjagia kila kitu na gate pass icio ingi ciothe igathi ona aria mauma na gate pass na no wa family yo ya negative ri marathimithagio ni gaka gakena gate pass shingi gathario na masizoni macio moru na njuri to ni gakiumbe keru na ni goka ri gate pass yo gakoragwo karirikanitwo ni ngai ni tondu wa nyina kana rege nyina ri ni arahoyaga muno ni kuri andu ahoi atumire ni ndai na mukuru ri karioda akera ngai kana gaka mwathani ni wega guturira maundu ta macio akabiria gukariria karioda riu pawe akabiria gukaingira no riu akinya guku thire ni kana gaciara go gaikairio gakinya ri ni hari muthenya kariambiria gukunjura tuoko no paweria no iraruta wira muraigwa mukendete muno ana gakorwo ni gokuru-ini kagiuka na gate pass weru ona no ugairwo na Nairobi urigwa atirira ndirari ona Nairobi ino na nginya ndiragaga nginya tigiti something na riu bia ciambiria guka ciahana tari rotari waria gukarigania atia kurathi nona riu koguo kana kau ri kagiukira gate ino ya number 3 ri ona kanginyitwo ni corona ingira na gate pass ya yo thini wa kana kau ya kora gate pass iriha ino gate pass gakora gate pass ino ri corona akora gate pass ino ri amba kuona riri ni ritwa riau ena TV muthemba riko thini wa riera gakaroranga riu corona niyo irarora gate pass ya corona irarora eno ingi corona yoka kiuga koguo tingiikarika no nikio twaigua wira haha kamwe karahonirio kanini ni ona andu marakihona koguo ni kuraringana wina alter ku thiini waku no korwo ni alter ya corona corona ya corona ni ri ingi uranyururagia ngai nayo corona akwira ni ndirakorekie tiga kurekio ayaraga mundu ni we akugirite ni tuthi ni
Gate pass yo nere gira kiana nawe na ni negative. Ni characteristic sure Ni character. Yes. Tia beautiful gate. Gate pass tia beautiful gate na tia shibu gate. Deu korona ne raro vio gate pass ire de ido waku dadi ire ni tore gate ni reko. Wala dia ko. Ni makire. Na ko kana go kana gate pass ya mweno ri ogi. Deu ka gyo kana gate pass ya mweno ri ogi ni kona gatirire. Gikoyore. Kugiasheri wo kana nakagakua. Ni gwathia go. Kana kau gacenjagio ritwa. Gagetwo Njoki. Katwo Njoki ri ni ka revive. Okana gate pass ya revive. Riu gatina gate pass ya death. Geko revive maundu maria mothe makuite ku. Eni. Pawe yo de yara kiri revive ikariokia maundu. Njoki Murisho ni arathikiriria hihi. It is very interesting. Wow, imagine. No. How sweet is the word of the Lord. No, not Ajakubu. Mareda yani na menao. Mena Esau. No na nisema. Kwale altars igire. Ni na gate pass igire. Na mari na marori mabeire kuroero danyina ire bekari na thina kanyina na kiguru kuwa karia kagiga kamuhanya na ni mundu uri aigua discomfort ni mutimia githira karugendo kauga ugo ni hare tutaramenyaga atiriri mwana enda ukaigo ni kuri andu mundu agienda gathuka gurukagai muthuri araoreka kurehe chips na nona chips yona itingikinya igana madangirara nyumba yo koguo ni altar ikoragwo akiri alteraria na gate pass ni mwaigua muthuri ucio na ni maragurira mutumia ucio kila kitu no riu ri altar ri thiine kuria kana-ini na gate pass ri aganyitite ri ni ya bara ni ya ati chips muruire riu ucio ni wana mutheri okuri mundu ungi ena kanada ndendaga kuona kana gakahe andu na kona gakariria uru tithie gogo ukona mundu ucio gate pass iri ari nayo ihana ya rokaida na rocha bab luga kana kau kai mwana ni agosho koguo ni altars na hau tutinde tukiuga ati kai andu menanda niguo makoro koguo ni malta shaitani agakena gwa mundu tutire turagia na kiria na revelation mari na confusion no tariu Herode ri aciarirwo ri Njoki Murisho ruga thikiriirie muno Herode ri aciarirwo to kurio hindi agiciarirwo ni nyina ri ni ari na gate pass yo thamaki uri na power ya kwa ngoma ucio gate pass tu ina power ta Simon the Sorcerer Acts chapter 8 tora ko Simon the Sorcerer ri abiria ke ni ya Philip re dararo wa mageti pass na gate pass control riu andu moka crusade ori atwana thi crusade ri Philip arabatithia andu othe ne kumaitiriria mai make gokona mathere Simon the Sorcerer ari hau agithimania kamundu gaka kena gate pass ne ra control na jirere akiona gatira amenyania Philip na nona Philip ari mundu twa Jesu na riu ni mabeire guthimission wa na gate pass area igi mu control na maudu iri na vita na John koguo ni maraigua kiroho-ini na ni marona uria ni tari uguo ithe tutia na githe mwana uria ungi bishop ndakiriku na ithe ndaratuona TV uria turaruta wira twarikia tuthiturio turohana na tineka wega kana ni mugikire wega praise God. Riu Herod ari na power ya gate of kingship from hell na arenda kudirwo na kana gothe kena power gate pass ya power tariu ngirora weri tigukiaria turakiaria muno ni example tariu ngirora ri kuma riria wambirie guthika memere ona ringi ngagioka kuu ri andu ni moi gate pass yaku kurieri wani wi toi umuthe ni gukumburira gate pass yaku iri rurimi-ini wari uguo healing igoka power igoka ni gate iri na attraction nene muno wani wi utamenyaga uguo na ni kwiraga ni ndikumburira kaundu ihinda ria kinyanira riu tukwenda gate pass iyo iri rurimi-ini ri
waragia andũ rĩngĩ makahona makaigua wega magatuĩka relieved magatuĩka delivered maka refresh ona andũ maratwĩrorera rĩ no igua harĩ mũndũ wakwĩra atĩ akũbuatĩte kuma kamene na nona kũu nĩ wakiumia nona na rĩu arakuona TV-inĩ rĩu tika radio-inĩ nona no arakũbuata nĩkĩ no ko waragia akaigua nĩ atuĩka refreshed ndiro ni ndamenya nona rĩu tũrenda rĩrĩ thaici nĩretĩkia wega na nĩ ũramaster na nĩ ũrarekodi ndũreka hearing itu no yes rĩu tũrenda rĩrĩ kuona character ciaku tũragĩkuona TV-inĩ twenda gũkuona wĩkĩrĩte wega mũtumia mwega mũtumia wa bishop mũtumia wĩkeneire ndakontrolagwo nĩ gate ya marakara tondũ mũndũ na gate ya marakara rĩ Ngai ndangĩmwĩhokera sheep gate ng'ondu ciake rĩrĩa rĩnoka arĩ no rũhia roya atĩ kuoya yagũithie maathani torĩa ta mutha kana heo instruction ingĩ ambĩrĩrie gũringa ihiga na riũa rĩerĩrie mũndũ wa marakara maita maingĩ gate pass ĩrĩa ya negative nĩ muovakamaga ũrĩa kwĩrĩtwo akarega gwĩka ageka mũhĩrĩga wa Lawi na Simeon nĩ kũraga na thĩinĩ wa Genesis nona harĩ na gate pass na makontrol na nĩ ramahota no ko matiahoya tondũ wahoya rĩ gate pass icio ingĩ ona nĩ cikorwo na power ya ũthamaki itingĩkũhota nona Simon the Sorcerer tareke tũthome mũndũ ũrĩ na gate pass ya power tiga rĩu ya kuonania ya power tũthiĩ rĩrĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Acts tũthiĩ thĩinĩ wa Acts chapter 8 tũrathoma thĩinĩ wa Atomo inyanya na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na nĩ ũrero rathimo amen true Pastor Jane Ngai witũ agĩwĩke maũndũ mega tũrathoma thĩinĩ wa Atomo cigana 18 Atomo 8 verse 18 to 25 tũrenda kuona Simon the Sorcerer arĩ na gate of power of bitterness na rĩu aradirwo na arĩa yangĩ John na Vita nĩ mokire kũrĩria Philip tondũ Philip ndarĩ na gate pass we ahetwo gate ici ingĩ no ti cia power nĩkĩo arabatithio mũndũ wothe woka na Simon the Sorcerer akĩmenya na gate pass yake kĩona kamũndũ gaka gatirĩ hara ona gatirĩ na power nyingĩ nona koguo gatingĩhota gũtharia power ĩrĩa ĩkĩrĩte na atomu sindio kaĩga korwo atĩ ĩtarĩ na atomu nĩ na ndiretha na ndiramĩona ndaregana na roho wothe wa confusion haya koguo gate ĩyo ĩ hinya ũguo ndĩkĩrĩ na power ya ũthamaki Ngai arogoco ndona thĩinĩ wa Atomo inyanya verse 18 to 25 mũndũ ũcio etagwo Simon the Sorcerer na rĩu arĩa angĩ nĩ mona maũndũ marĩa Philip areka harĩa rĩ nĩ agũtunywo nginya kageti kau kangĩ kapazi arĩ nako rĩngĩ gakĩrĩa kamahoya ndĩona gĩkĩbatithia andũ no arakĩhoya Vita magĩteng'era tondũ mũndũ wao rĩu nĩ akũiywo magĩthiĩ rĩu Simon the Sorcerer amona rĩ ũrĩa mekire hau mambĩrĩirie gũtharia season ciothe cia Simon the Sorcerer Simon the Sorcerer akĩona na andũ acio mena power nyingĩ mũno athire kũmera mamwenderie power ĩrĩkũ tathoma wĩigue Acts chapter 8 from verse 18 to 25 18 to 25 Acts chapter 18 chapter 8 from verse 18 to 25 ama ukipenda kwa yule ambaye anatumia Biblia Kiswahili tutalisoma neno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 nitaanzia mstari wa 18 haya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkoiga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nake Simon rĩrĩa onire atĩ roho mũtheru nĩ kũheanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa atomwo maigagĩrĩra andũ moko akĩenda amahembia
akiuga atiri ona nie he hinya ucio. Oh my god, niguo ati o mundu uria ndirigagirira moko makwa aheo roho mutheru. No we Petro akimwira atiri bia ciaku irora wi hamwe nacio, tondu niwe gerereirie ati waheo kiheo kiria Ngai aheanaga ni waheo kiheo kiria Ngai aheanaga ni undu wa kuruta bia. Ndukiriho uhoro-ini ucio na nduri na igai wao thiini waguo, ni gukorwo ngoro yaku ndionagwo iri njega ni Ngai. Tondu ucio ri wirire waganu ucio waku uhoe Mwathani, kana hihi wahota kuoherwo undu ucio ngoro yaku ecirite. Verse 23, ni gukorwo ni nguona ati ngoro yaku irurite ta mai ma nyongo, ugatura wohetwo kioho-ini kia waganu ni altar. Nake Simeon akimucokeria akimwira atiri hoya Mwathani ari inyue ni undu wakwa. Ni Simon Rugaraiga nigetha ndikae gukorwo ni maundu macio mwagweta ono mwe. Nao atumwo marikia kumbura na kwaria uhoro wa Mwathani, magicoka Jerusalemu makihunjagia uhoro uria mwega tutura-ini tuingi twa Samaria. Amen. Nona Simon the sorcerer ndacaritie Ngai, ona ndaramenya gate ici cia Ngai biũ, no ni aramenya andu aria mai na gate power. Koguo ni imenyekaga Ni na bitterness. How can a situation neke humiliate? Tutiyugire. Character has power. And it has attraction. Either good or bad. Yes, Simon the sorcerer yari good. Yari No, ona Philip darahara. Darahara ni a network. No, we Philip re ahetwo thimu teno ya go communicate. Eno thimu inde dekere na indo cio. Niguo ndingimihingura utoria ndirahingurite muthenya ungiri. Ndimihingure uguo. No ti ataci ni akanyakanya. Haya, werorere wega. Ndaruta ihiga riu. Thimu eri na network ringi. Acha. Na ndakunika. No simu kadi ire kuo. Niguo. Riu mundu retwo Philip ri ahetwo gathimu tagaka ga go communicate. Ka ti ota level ici ingi. Nuona? Arafu ri riu ri ndaramenya Simon the sorcerer ri ni amuruta kahiga. Na ndari na network ri. No aria mara control na gate pass ri ni mamenya na mathie nigetha kahiga gatigathie na Simon the sorcerer. Nuona? Simon the sorcerer ni aramenya guthimania ndu ni ta mundu agithi gwaka muganga. Kuri mundu twathia mission nake agithi gwaka muganga muganga ucio akimuonera okuraihu ati akira andu ake atiri mundu ucio ati uroka ndakare kwa ingire. Nuona muganga ni arona uri ari da gate pass na ginya mwene gate pass ginya ndaremenya unirona karugano kau. Leure ati ucio agikimuingi twathekete atwira story icio ndamuragia no athia kwa muganga ati aera gwatiriri ucio ni athomaga Bible na aroneka tarahunjia kiugo kia Ngai. Ndiona Simon the sorcerer no gwekiga nigetha aguciririe andu na ni akaga mamajiki make andu makona tari wama. Riu thimu ino ni ndamicokania no bado ri na network no mwaka nyingire mahoya-ini hinya yabirie kuga network searching the network no nginya ikire pini na njoke njikire pini nigethe hi no ri mundu andu aria makunjikirira network ri ni aya mari na gate pass. Aya mena hinya muingi muno mahirwo thimu tariu yori na mathimu maigana. No ni urike kamwe ndika atina thina andi gukwe tukuru tukugura keru. Nona riu mundu uyu ri na gate pass na ni wambiririe riu kwambia guthoma gatachi taci ni ndimiwe ni undu taci yakwa irwo rimwe mere angia riu ngikirigwa atiriri kai kurathie atia kundu guku. So riu ukona mundu ucio wahetwo thimu ri ni akontrolagwo wega ni roho mutheru na akioneka ni mu-obedient na haria truth areka honest areka maundu ma Ngai. Koguo oteke hitukia na wisdom yayo ino njega mundu ucio aheo gate pass
riu nie hokerwo maundu mangi manene maota niguo ona mwena uri ungi wa left ri ona ndarira no mambite kuheo tuthimu twa negative twakuruma na hau twagucinurana nigura mundu ungiona ure to no agucinura umerie haya rimu ahitukaigĩranio icio cia gwĩka andũ ũguo rĩ shaitani akĩhĩtũkia mayo ngĩti partialize nĩguo mũndũ ũcio akakũhenia rĩmwe nĩ maheni mahana ma nĩma no rĩu wetha icio rĩ angĩkorwo ndũrĩ na ngĩti pass ndũngĩmenya no niĩ ndingĩũka hau rĩ nyambe thikĩrĩrie ndeto icio wega rĩ wa mbere ngwamba kũrora mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ na Ngai ararega gũgĩkĩra ũndũ ũyũ nĩkĩ nĩwona nĩguo challenge arenda kuona kana ũrĩ na ngĩti pass kana no gathimũ na gathimũ no wakwĩre atĩ ndũkĩreke hũrĩre mũndũ ithe Nairobi tiguo gwĩkagwo mũndũ ũcio akora na thimũ yaku ĩrĩ yothe ugatigwo imteja thutha wa ndagĩka 2 agũgĩthiĩ arutanie kahiga na andũ nĩwona rĩu rĩ koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũraria rĩ nĩ tũrona araria na wendo wa Ngai wendo wa Ngai nĩ wa ma no rĩ muoyo si nĩ kweli na nĩguo tũrehagĩra maũndũ mega no kũrĩ wendo ũngĩ namba 2 wĩtagwo deception love deception love iciaraga nginya confusion nĩwona no wendo wa Ngai ũciaragĩra mũndũ revelation na arafu rĩ wendo ũcio wa deception rĩ ũkuaga lies ũgacoka ũgatukania na truth nĩguo na ũrĩ na kipawa kĩa gĩthemba gĩa gũcontrol na it carries the human power and the enemy's power nona human power nĩ araria mayake nĩguo no kũringana na ngĩti pass ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ nayo rĩ nĩ na power ya enemy koguo no akuhenia tha icio ingĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ng'ania akahenia me I can't understand na nĩguo araragia ma no araragia ma ya mũndũ ya kwao rĩu wendu ũramenya atĩrĩrĩ ya kwao rĩ ya mũndũ rĩ no ikĩrio power ya shaitani nayo rĩu ũgacoka ukauga niĩ ndikwenda ũhoro wa mũndũ ũcio niĩ ndekire ũguo nĩ last year niĩ ndakũhe kama my own testimony ngĩthiĩ Sayuni ngĩhoya no ngiuma rĩ Ngai nĩ ahete instructions tondũ ndathiaga kũrĩhĩra mwana cukuru Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ o harĩa Moi Avenue bengi ĩyo ĩrĩ hau ya cooperative thiĩ njiguo nĩ ngari hau ti mathiri rĩu na thiĩ bengi ĩyo njoe mbeca okuo ndĩhĩre mwana okũu njoke thiĩ rĩu ngĩthiĩ makwa rĩu niĩ rĩ nĩ ndayo instruction wega niĩ ndahaicire double M ndĩrĩ inegene rĩu twakinya rĩ OTC rĩ niĩ tiĩ nĩ atĩ ndagĩikĩirio power ya negative ngiumĩra hau ngĩambata na River Road ũguo harĩ ũguo River Road ngĩona andũ marĩte raini KTM-inĩ na nĩwona ndĩrathiĩ kũruta 40 cia kũrĩhĩra mwana thukuru haya andũ acio ngĩona mena mabeca ũguo angiuga atĩrĩ ithiona tondũ ndutire mbeca nĩwona ũrĩa ndakonifuswo niĩ rĩenda ingĩthiĩ ka ATM-inĩ no ũndũ ũngĩ ũkanjĩra atĩ na ithe twĩrirwo thiĩ Moi Avenue no rĩrĩ o kũu thĩinĩ no ningĩona tondũ ndagũthiĩ kũgũra indo cia product cia thabuni na kũu rĩu ndaingĩra ka ATM kau rĩ karĩ na tũnyamũ tũtatũ rĩu niĩ ndaingĩrire gatagatĩ ngĩkanyakanya na ndĩ na ngĩti pia ciretwo ATM ĩtiguo haya ndakanyakanya ũguo rĩ gatirahingũka na mwena ũrĩa harĩ na mũthuri na mwena ũrĩa ũngĩ harĩ na mũthuri na tondũ niĩ ndigĩciria mũthuri no agĩtunye mũndũ rĩ ndũĩ niĩ ndiĩciragia ũguo haya ndeka ũguo rĩ nake ũrĩa warĩ right rĩ agĩka ũguo ũrĩa ũngĩ warĩ left rĩ agĩka ũguo kumbe nĩ kũringaringwo ndĩraringaringwo ngoro nĩgetha njarie na twĩthĩ tũtikarie twĩ kũu rĩu agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ ona yaku hata yakwa ifunguki na ningĩmwĩra haivunguki aumire o harĩ yake agĩũka agĩka yakwa ũguo ĩkĩhingũka akĩnjĩra tarehe kandi tũgerie niĩ kũmũnengera kandi nĩ ndĩrakĩmenya arĩ na kandi ĩngĩ gate pass negative ngĩmũne agĩkĩra kandi yagũire na kũrĩa thĩinĩ no rĩu nĩwona nĩ ndakanyakanya nĩona pin number haya niĩ ngĩthiĩ harĩ mũthigari ona ndimenya ndaigua ndathiĩ harĩ mũthigari ngĩmwĩra rĩu rĩ kandi yakwa nĩ yagwa na kũrĩa ndũkĩndorere
agithii hau agikora kandi igiri akinjira ati iri na ritwa riaku kai kuri mundu waria nake ngimwira akinjira we ni waiyore kibandi na ihenya atengere akahingithirie within 5 minutes ndimweke kamba ati ndaruta 42 nona niyo ile pin namba nathie na kadi yako na ne school fees rĩu kwanza ndambire kũrigwo atĩrĩrĩ ngũhũra thimũ njuge tuma na arũme kũu Nairobi na njuge school fees yathie my god nĩreke ngwĩre matiritha tamakamatire ngwĩciria onao makĩcaregio mbeca cia school fees no nĩwona marahũthĩra deception love kũikĩria mũndũ confusion rĩu nĩ ndakiumire hau ngĩhang'ang'a ngĩthiĩ gwa CID ona hau parliament ngĩthiĩ ngĩtarĩria CID wega rĩu maikarĩte hau mathikĩrĩirie karũgano CID mwanjĩrire atĩrĩrĩ hebu nikwambie mama uko na shida moja kubwa sana ngĩmwĩra ni cancel I need counseling and advice ready for correction akĩnjĩra ile shida uko nayo kubwa it is because you are very honest even to the people you don't know ngĩoka ngĩrĩkĩria atĩrĩrĩ andũ arĩa nĩ ma dishonest na marĩ na gate pass no niĩ ndigũkĩmenja mama CID akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu tũgũgũteithia atĩa na tithuĩ twakĩiya mbeca ciaku na ningĩmoria atĩ rĩu ngũthiĩ kuuga atĩa mũciĩ na ndinakĩrĩha school fees kĩnjĩra nĩ mũgũthiĩ kwaranĩria na mũthuri na ici no citũme ũingatwo mũciĩ tondũ rĩu ũgũthiĩ kũmwĩra ũgũtunyagĩrwo mbeca Nairobi tamenya ũguo nĩguo gwathire na niĩ mbeca igĩgĩthiĩ na rĩu ciagĩthiĩ rĩu nĩndoririe Ngai atĩrĩrĩ rĩu Ngai wagire makũhe protection nĩkĩ na nyuma mahoya-inĩ Ngai anjũririe atĩrĩrĩ nĩ River Road ngũtũmĩte bengi ndigũtũmire Moi Avenue River Road kwamba gũthiĩ gwĩka atĩ na maroho makĩnjetereire kũu macio na nĩ ciagĩthire na karũgano gau kuma hĩndĩ ĩyo ona ndingĩthiĩ ATM nyambaga gũthiĩ gwĩta mũthigari atuĩke bodyguard akandwara ndarutaga tũkauma nake Ngai agĩkũririkana na wacio mahire Ngai amaririkane amakũre nĩ nĩwaigua mena gate pass ya deception ya rafu ya deception nĩ ya kũrehe confusion nginya mũciĩ na confusion ĩraingĩrio Nairobi irakinya no menye 43 ciringi 2 na school fees yothe ya mwana rĩu ona niĩ ndecirie ndikuga ngathi cukuru njarie na mwarimũ njoke njĩre Ngai akĩhe mbeca cia kũrĩha kĩ tondũ ndamenya thĩna wakwa nĩ gũtuĩka too honest to even the people I don't know nona no makorwo na gate pass na mangĩkorwo nayo nĩ marakũnetwa na ota yao na gĩthima tigũka ona ũrĩ na true love ya revelation nĩ waheo revelation na networks no wendo wa deception ũciaraga confusion tondũ makũhũthĩra lies na maheni manama no mena power na rĩu mena human power na enemy power iwe gũgũtwara to the land of restlessness not the land of peace nona rĩu kwoguo nĩ twagĩrĩire kũmenya tũrĩ gate 3 nĩ tũheagwo instructions na thĩinĩ wa gate 3 nĩ twakĩona hena hinya wa love number 2 nĩ gladness gate 3 ina number 1 it's love love of God gladness power of gladness gĩkeno power of gladness praising God goodness ya Ngai number 4 number 5 ni kindness the number ke niki ole number cigana 3 4 ni goodness wega wa Ngai number 5 ni kindness number 6 re ni favor number 7 ni faith forwarding all issues to heaven number 6 it's favor number 7 ni faith number 8 ni value ni ura value uthamaki wa Ngai gukira mothamaki maria mangi mothe nuona naguo uthamaki uyu ri ni ukwarahuragira blessing tari mundu ri na favor ri number 8 uga niki number 8 ni value valuation variation ni ku value ni kuga atena Gikuyu
Guthingata. Ne kuona ndu ucio niguo mwega na niguo Ngai arenda ugatigana na ma kingdom maria mangi variation ikuyo kiriki riu ri tugakiona atiriri guthingata undu uria mwega ugathingata undu uria mwega gate ino number 3 ri ihinguragwo na gate pass ya Thanksgiving na muthani gate ino ya kiria gucokeria Ngai ngatho we mucokerio no ko ri githina-ini kiriku gigukiura tondu aria angi gate pass ya negative ri araturero tucokere mundu blessed sana arauga please repeat gate 3 gate arauga na kuma number 1 gate 3 hana power inyanya number 1 the love of God number 2 gladness gladness ni gukena na gucajamuka number 3 praising God number 4 goodness of God wega wa Ngai number 5 kindness number 6 wadeka ke ni dadeka number 6 that is favor of the Lord the favor of the Lord is upon me and the devil knows I am the winner. Dena get pass gena di mona get pass. Praise God. Amen. Arafu number 7 wadeka ke faith of God. Faith in God. Faith in God. Wetekagia Ngai. Niki ora mu Thanksgiving. Arafu 8 ne value. Uthamaki wa Ngai uri na value nene na original. Ukawekirira. Na ugekirira biu. Leu indo cia kuici cia gladness na love ya Ngai ni iria horago ni iria lahurago ona magate kia power ya gate pass negative ri we ndukoragwo na thana ni hao ni mago thini wa gate ino number 3 gate ino ya Thanksgiving niho gukoragwo na kindu gitagwo instruction sidio haho ni twaragirio ni Ngai tariu twaragirio ni Ngai athothagira gate 3 no akwaragirio guo tondu riri ringi gia thimu ri network wayo instruction ni urambaga guthii nigurayo gate pass koguo ndungireti Ngai down ona kungiuka andu mara worship idols kana meke ati ukuhana nuhu aheirwo gate pass ya righteousness etagwo righteousness nima koguo na riria ere ngiathia kuhurwo ni Ngai ri the negative gate pass and it altar no kuraisia raisaga tondu ari na viva ya Ngai niguo wedeka yundu ici ingi ciekagwo ni andu nona leu mundu wa number 3 gate pass negative ri akoragwo na the dead love kana deception love leu mwana uri gate rege ya negativity ndo ndaravite Ngai uyu aravite maidos na maundu mathi nona leu ri iyo ni dead love nake mundu akorwo nayo ri yabaga kumudrain na kuthini nduro igwo twikite drained ukaikarania na mundu ukona mundu ucio karigwo nginya ni wambiriirie eni leu ri etunya mundu power ukadrainwo ona mugeria na mundu wa gate 3 ri wa love number 3 ri dead love ri ni ona mundu wa dead love akoragwo akuite gate pass ya death kindu ahutia no guthira githiraga ndia kuheira karugano kangi kamutimio ungi watumitwo ke atwe maspinach gwitu kuria Sayuni rule damwana gate ine donire akuite kibaketi kia red kirina thakame thiini yani oguo gutukurehero vision ngimuria atire ati watumuke utwe spinach no ningania ngimwira kamugunda karia gaitu ndukagerie gukinya tondu ngitweta maspinach turia no kumatungiuka ngimuria ati na githe ndwambagiriria undu wani na mieri 3 nena ugathira undu ucio karahuka wega no guko kahurwo ni kiruhuho ugathira nona na kahara akijira niguo akijuria pastor wamenye uguo ati na ndojwe ngimura wetigada tucie ikarira haria nyambe ndekeria mundu ofici gutwire maspinach leo athiria kera uri watu wageno maspinach atiri uri wakimutumite tumutumio cia njira kiundu na niguo guthia Ngai ambiriria wira ugathira ukahurwo ni kipawa ugathira
akambĩrĩria ũngĩ ũgathiathia wakinyia mĩeri 6 ũgathira rĩu ona ngĩthiĩ eke kĩhiko nĩgĩkinyie mĩaka 6 kĩu gĩthire tondũ arĩ na gate pass yake ya death aragia ũhoro wa ma negative ati ũcio nĩ egũtobora ndagũtobora nĩkĩ nake akamũcokeria atĩrĩrĩ ũrĩa na ngĩcia pass ya Ngai akĩrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atobore karĩ hinya wa mũndũ rĩu mũndũ ũcio aiguaga ũru mũno na arĩ ũiru mũingĩ mũno tondũ dead love ĩthiaga yũragĩte maũndũ nduonaga ona tene tũrĩ anini ndiĩka kwanyu nĩ muonaga ũguo gwitũ itũra rĩa gwitũ harĩ na mũtimia kũngĩagĩirwo kana itũra wathiaga ũkahithĩte akarora ũguo ena powers kana kau gatingĩ survive rĩngĩ arora irigo ũguo rĩharũrũkagia ũguo na gwĩtwathekaga na tũtiramenya nĩ mũndũ ũguĩte death gate na kunina wedu waigua ndutaci ndi maiguite eni power yake ari maigua marora mboco ci mugunda irutite kiro igaita na ikoma ndu mutumia ucio ndangĩetĩkĩririe athie kamugunda ka mũndũ na rĩu nake nĩonaga akĩrĩ na power ĩtarĩ njega no nĩwona yari ya foundation kana kĩũndũ ekire ta ũrĩa ũranjũragia atĩrĩrĩ mũndũ angĩruta ndarĩ na githĩ ndaita thakame na ota tũraugire ĩrĩ na equipment cigana ithatũ the water the living water the water maĩ mwaki na covenant etiguo ona ya negative toguo ekire no nĩwona we rĩu we ena ota ĩrĩa ya kũraga maũndũ na kũraga twana nona arĩ na ya Herode nyonaga tarĩyo na kana ya Firauni rĩu nĩ ndĩ nyonaga nona so rĩu ũgakĩona atĩ mũndũ arĩ na dead love rĩ koguo nginya arogi mahũthagĩra dead love ona mũndũ agĩthiĩ kwa kamũrogi kau nĩ kamenyaga ũcio ndarĩ na wendo wa mana Ngai rĩu ndũngĩthiĩ kwĩra kamũrogi ũrĩ mũhonoku na ũgũthiaga kũrĩ kogwĩka atĩ kage gũtekerera ũgũthiagĩra njĩra icio gwĩka atĩ kamũrogi karaga mũndũ akamwĩra ruta iratũ nora atĩ mathiaga gũikarĩra ngonia irĩ na gĩko mũno kũu nĩ tũrutaga testimony kũrĩa mũndũ anagĩthiĩ wahota kũigua mũndũ akiuga ũguo no kaigua rĩa atatũ ũkona nĩguo gwĩkagwo kũu kwa dead love na mũrogi nĩwe ũkwĩraga atĩrĩrĩ ng'ania wanyu no na rĩu nĩ ambĩrĩria gũkũrithania na andũ ng'ania wanyu niwe ũrakũrĩa ukiuma ugathi kumwetha bara uthiaga uri na uru muingi muno ugikeirio na gate pass tindi uheirwo information from hell a statement from hell na wari gwatirire ng'ania witu na niguo nyonaga nyendete ri na kimundu kiu nikirona tondu abaga kwira atiriri ati ng'ania wanyu agikua ng'ania wanyu niki kiratuma gutanjirio death ararega gukwira aria memuoyo niki arakuona acio niki kamurogita kau no gukagura na gugacina rugano ru turiki na niki Exodus 23 ndukanareke mundu murogi atore mundu kwanza iwaga mutumia murogi atore ni tondu ru ni ako multiply death ku muno na ithu turenda live nima rĩu ũgĩkĩona atĩrĩrĩ koguo andũ aitũ mamenyere kwarĩrio nĩ nĩmĩ ici cia mwena ũyũ no icio nĩ irarehe muoyo refreshment nona rĩu magaicoka magĩkĩrorwo character tondũ rĩrĩ twĩragwo tũtirĩ mamenya na mĩario yao tu na matunda mao nĩ matunda ma mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa character tondu character no iriaria ona tungihitha character icio moko guo na yuge mundu akoragwo ari na kana ni mundu wa gate pass kana no ari tondu hata kwariria mundu ucio kana athire kiundu ambia guruke ukaba kuriwo ni uria uratwaragiria kiu na gurukio niki nona character gi character ni yaumira so nitwagirire riu gukimenyera muno nigetha riri tutina kana kono na dead love tondu dead love yendete material ikenda failure ikenda worship of idols
witchcraft, dark world, death gate, idolatry, handotary, na nitugucithoma icio nigetha wone atiriri niki kiratuma tari kanitha ikirio ni corona muno tondu nikirite yo sini kweli na corona agacoka agathio ku kanitha-ini akaringa mundu na akaringa nginya uria munene nginya muhunjie ukarigwo atiriri nayo corona ke hana muhunjie urioki na ikirio gate ya death niki ni undu ucio ni uri na kirigithie andu magaikara thiini wa state ya guoya tondu season cia thayo ni ta itharitio niki riu ndirenda thomerere second Timothy chapter 3. Haya ni ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithwe Ngai witũ amwĩke maũndũ mega no turerwo na nĩ Judy Njoki nĩ arauga atĩ ona the same thing na hunjia a Mathara ni magikoragwo kuo marĩ o haha thĩinĩ wa Death Gate na githĩ ndwaigua habari-inĩ kwerwo atĩ mũhunjia akoya imwana na arauga nĩ mũhunjia we agathiĩ gũciananga rĩu andũ nĩ marakimenyire na imwana nĩ ciahonjwo nona ũrĩa ndĩrakiuga nona homosexuality nona mũciari ũmwe auga atiriri arakenaga mũno na imwana icio igĩthi kwa mũhunjia tondu arona nĩ marathiĩ kũ refresh na gũthomithio kiugo kĩa Ngai nona mũhunjia ũrĩa nĩ wa Sodom kama sodomize sidio rĩu mathũkĩte kũu mũno makiugaga thirikari ĩthiĩ kũu yambe nyite mũhunjia ũcio nĩ mũhunjia wa ũhoro wa makweli na nĩ maugire nĩ kanitha ũrĩkũ atinauga rĩu nĩwona mũhunjia nĩ anĩkũ nĩ character Gĩti Mathayo raiga gũtirĩ ũndũ mũhithio ũtakarehwo ũtheri-inĩ kĩ Ngai aguũrie andũ matikuigua injiri ya dead love tumĩtaga ya dead love it is very dangerous rĩu ta ũcio gwĩragwo nĩ radio ithĩti wa dead love kana tiguo haya tũrathoma 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 9 it is about the last days gospel not the first days gospel gospel on ĩno ya true love ĩno ĩngĩ ya last days ĩninaga power ya Ngai thĩinĩ wa andũ tũthomere 1 Timothy cigana 3 1 to 9 1 Timothy 3 1 to 9 etagwo the last days gospel which is very dangerous Mwanta ugo ucio akwĩtaga mũhunjia ucio tu mũhunjia wa Sodom na Gomora do you know makene na gate pass cia kwa do you know Sodom na Gomora no kwa no andu mageciria no mũhunjia wa ma matikoragwo na revelation matigithomaga ona shaitani ni athoma kiugo kamenya uria guthi kuhenia andu to ciagĩrĩire gũtandĩkwo ndauga konyuma hau cio nĩ kũmũtandĩka ikobi aya tũthiĩ nĩ kũrakarĩte Ngai atũigĩre niĩ ndaigua ũru mũno nĩ ona ni ndĩna tũhĩ rĩu matwarĩtwo confusion-inĩ ta ĩyo rĩ nĩwona nĩ confusion nĩ kĩgongona nĩ wega twĩre andũ aitũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩu nderwo first waliwe first kana kĩ second Timothy nani ngugĩte second thank you mũndũ gwĩtwo tia Michael David King Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ kũnjĩra thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 3 twambĩrĩrie verse 1 to 9 Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda mogwati verse 2 tondũ andũ nĩ magatuĩka eedi na edimbia na egani na egathi na arumani andũ matangĩigua ciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire andũ matangĩteithũrĩkana na magacambanagia na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria andũ eei na arĩa matenda maũndũ mega na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ na arũgĩrĩri na ekĩrĩri
ona aria mendaga gwikenia gukira uria mendaga Ngai. 5 nio metuaga ta meamurire Ngai no kurega ni maregaga hinya uria umaga gate pass uhoro-ini ucio. Acio nao umethemage ithe titimothe urakirwo horo ni Paulo amure thiini wao ni hari andu aria makungagirira nyumba ciene makagucagiriria tumundu muka tukigu Ngai. Koguo mundu muka uria henagio ni tumundu tuka yani ndio nake ndakiri na power ya Ngai titu nyumba-ini to makagu tareke ijokere verse 6 amuri thiini wao ni hari andu aria makungagiriria nyumba ciene makagucagiria tumundu muka tukigu turia tutitikanĩtie mehia na tugatwa ririrwo ni merirĩrĩ ma mĩthemba mĩingĩ natuo guthoma no tuthomaga hingo ciothe tutari hingo tungihota kumenya uhoro uria wa ma. Akero verse 8 na riri ota uria Jane na Jabari mehotoreire Musa ri uguo noguo andu acio mehotoraga makararie uhoro uria wa ma nao ni andu mathukitie meciria mao na hau wa maundu maria mawitikio ri ni akuregwo piu no riri matingikira hau makinyite ni undu urimu wao ni ukaguoka kuri andu othe ota uria urimu wa andu acio naguo waguokire. Nona matikira hau nona matina power ya Ngai andu eyendi andu egani andu egathi nona matini na power yao ya Ngai matiri na hinya wa Ngai gate pass matire ona thimu matire nona tondu riu ukiri na communication na Ngai through kiugo giake ri ni ugeragia gwathika ugathii uguo roho mutheru agagutuma andu ugeka uguo agacoka arafu ugagicoka ukahitukirio gate pass ino ya wendo wama niguo riu aria matire no igua mitugo aria mareka matire na power ya Ngai no metuaga ta meamurire Ngai no character ciao acirora ri ici ni andu egani andu egathi amaramari atunyani nona ruto cio gwika twana uguo ri ndona ri gikurubu-ini kiwe na ni kanitha no ni uraigua aragua ni munjia no ni munjia wa Sodom guti kundu gutari ma priest mao ona kuria Egypt gukire ma priest mao kwa Ngai gukire ma priest mao wa shaitani gukire ma priest mao gutire na mao taria maragi control ao tarevo na ria mao ya mehia nano ithona ku gutikire priest riu wakiona atiriri power yorira hau ri riu mundu cio ri na dead love eka maundu mena gikuo makuite huo cia gikuo nona riu mundu to cia ngiuka kuhunjirie ri akurora uguo ri nitukiuge tukonakionire atiri atumia no athaka na tigugitiria kana kuigana ona Ibrahimu ari muthaka muno beautiful from the beautiful gate niguo acoke atuike murithi wa ng'ondu cia Ngai koguo ni atwarwo sheep gate ya kirere mio ya andu na arorere Ngai agakimweka wira no riu ri urona atiriri mundu tocio ngiuka gukuhunjiria ucio wa negative powers ri ni kudrainwo power nginya ria uma nayo akurora uguo arona uhana ihua akamenya nawe ndumuwi ndari na power na niwe ari gwithia arataima power iyo no we nduramenya ndari na power tondu no aragithoma kiugo kiritwo githomo ni mundu wothe adecide niguo no we nduramenya mundu uri na power na utari nake na power nduramenya mundu uri na gate pass na atari nake na gate ona nduramenya mundu uri na communication thimu ya Ngai na utari we urona ota uguo ndonaga ngithi gutunywo ngiri 40 ati mundu tocio age didagitunyana na niwe uri na mucoro uri akari
niwe muru ngai ana gate pass ya negative powers mundu mwaganu. Amen. Gwiciria ntiriri obedient nayo ekuaga presence ya Ngai thini wa miturire itu. Riria turageria kuombe Ngai ri igora gwikuite power ya presence. Nigetha ukaigua presence ya Ngai ona ukiina ona igagikuhe direction toni uragiathika. Na nikio turonire presence niyo number 4. Ira control gate icio igicio. Tondu Ngai endaga kugakona andu mari na obedient. Ona Saulu ri arega kuombere atunyirwo pao ni ndo akwenda ku worship idols nona atunyirwo pao na rugano ru rugithira koguo ndagiaririe Samuel blessing aramwariria na ni atunyirwo gate pass tariu ugitunywo gate pass ya kwa nywira-ini no uhingure murango ucio na tuthia tuwikitie uguo murango ukehingura ungeo iguru kwanza ugitwo muici wageria kuga ni kurigana kana tume hati twathie bunge kumahoera na tuthie na gate pass tiga uguo gate ya mbere ndungiingira hau no ngokorirwo na gate pass kana ureherwo kandi urathi kuri uku ugithi gate ya keri bag yaku ya bethimirwo hau ratiri niki gikuwetwo no kugu power nyingi muno nikuo kurathondekerwo maatho maria mangi makiamendagu maria mangi makianaunzagu na nuona watho wathondekerwo ku utwaragwo high power president ya saini nigetha riri uheo gate pass no heo kanyamuka ngari yaku kamia keo ugeo gate pass ri riu andu mathurwo ri onayo ri ego gate pass ka ngari yaku ya miaka igana 5 nona yo ndingigirio ingire tondu ni kundu kwa power ni kundu kwina hotela control fururi nawe ni uthiwe mundu strong ugakinye ku kure tume leaders twina power teno ni negative riu tondu riri magukorana na maitho ma andu tari agi makorana na maitho mangi mawiru ni umenya ana ni ago kai on state house dokithio na gate pass no ko invite oko ni ko invite ndagu ki use gate pass ya kana ni ate na ndike kandi hari jeshi cia gate ye auge kune mundu tocio roka guku na roka kugira ki ndugu tiko ndugwa icera ko ni uthio bete gate pass nguhetukagirwa ngoragwo ngihetukira hari super highway gakuhuria mamu weku nyingire gatonya ukajira ukaturia marigo ukatoa kuutio gerere uguo no no ni getha na ithu tukinyanie hau ni undu wa control hena gate pass to connectirwo tene ni iguru ni alafu ya Ngai riu nona ni etumaga ona tukeo wira wa gukiguji kana wa kugia no guri uyu waginya ota riu mundu agitania hanini ri unyitane na kamundu gaka ka gate pass ya dead love ri nega gago kurutira wira juice ginya kona ni wacoka thi ni wanini wa power mwihe mundu turariria haha akaigwe menete muno nike mundu wari thiini wa gate ya dead love beautiful gate shape gate Thanksgiving gate gate icio jega na gate pass ari na gate pass ya the living God but akinyitwo ni mwanake akimutwara ya njohini uri ungi akimutwara njeri-ini cia bangi uri ungi nako riu mwiri tu cia twikire kindu tura riu thaici niki atwikire kindu mwiri tu cia gitwika kindu gitari kiene ni mutumia wahenereirio akihenerio ni tunyu mundu tu twaigua eni akirutwo gate-ini iria ya ma akiamba gutwarwo love-ini ya deception love ya deception ni ya deception iri na mayawo mundu na mayasha itani no ndukumenya na yenya ugikora nduri wa gate pass ndungimenya na yenya no umenya na yenya uri wa gate pass acoki atwarwo kwa dead love no na atwikire tu na nuwona gucoka na guku riu ni undu ni kiundu tangimenya mundu ndacoka akoragwo ikitio jatana tao aria mugunda inde ni merirwo makinyenja Adam na merirwo ni gate pass mweka oguo ni thaa cia gukinyanja manitunywo gate pass matunyirwo thimu merirwo gate pass rehe thimu rehe moya dead love niki na ifu aumire kuwa ni na dead love mundu mana dead love akoragwo ri njega na ni anunga giku
ndoro aje mania na mundu kaigua aranunga kiundu kiuru ona ndugienda kumukuhiriria eto spirit ni ikinugaga riu ukona atiriri mundu ucio aumire kwa gate ici njega ri athiaga kwa gate icio njuru kugira andu ni kuhenio ni deception uria wamwenirie wa mbere ri ari na deception love ya maya mundu na maya shaitani wedara hota gukurana riu agitwarwo rwo kibarabara kiu ri githia kinamite gacoka gikaina maringi nona riu athi nginya kuri dead na ni atigirwo menye ucio ratwirore ni atigirwo na ciana riu egwika ati acoke gate ni mundu ekaga uguo akamba agetikira ni ehirie ni mundu ataretikira ni ehitie no hinya gucoka na self acceptance neke repentance iria turaugire Proverbs 28:13 auge ni ehitie nehirie Ngai nigetha acoke repentance. You can never prosper until you confess your sin. Turaugire there is power in confession. Todo confession niyo ire na gate pass. Nego. Haya, ndikuma hau uguo ri Ngai ni igua masi, ni igua atha. Onota kuria prison. Kuri gikundi getagwo prison group ya masi mathia makariririo horo wa mundu makauga mundu ucio ni acenjetie mitugo ni acenjetie character ona ni arehokerwo andu aria angi kujera riu ugetwo muthenya umwe marikia kwaria ta maita matatu acia masi group ni mawakiri ni majaji riu athigaririe itoji rakirona mundu uracenjia mitugo riu ugagitwo ta ithaa rimwe fairo yaku iri hau ugakiuria tari uri ungirekererio na ringi uroico to maica ka miaka 20 ungirekererio tari uri wathi kuria kuri community ri ungithi gwika ati ringi ni akuga ni aguthi kurima ni aguthi gwika ati koguo makona character ciake ni njega magatigirwo fairo yo no gwa kugaga awata kuona hinguriirwo taru hindi ya corona ni kurahinguriirwo andu aingi muno riu ni macira mbite guikara thi marahinguriirwo to ni mari congested riu andu acio maronire corona ri nterari na chavia gwika ati no ni masi iratumire mahinguriirwo riu moka na guku ri mena gate pass njega kana nju nona riu koguo nitwagirire kwimenyera muno niki tureka na tukahoya Ngai muno na twerwo ni twihitie ri kana tuona ni twihitie reke twitware tukere Ngai ona prodigal son ri nwaigua uria gwika aguthie kuharacithe akamwitia mbeca na fujo na radi kuria hikia dunia akathia gacogio guo na no ona hikia dunia ni moe gucogia mundu gogo tire kiugo ni gucogio no ni gucogio uritigirwo kundu kuru riu ri prodigal son ri nigakiheo mbeca ni ithe kawana ndi mundu mugima no ndikari na ndathi gucaria kawira hari na andu maranjira kawira na nuona ni kawira ga gucugia riu agithie na ku dunia agicemania na hiki acio o mena gate pass na mari na communication na shaitani prodigal son ndari kindu nowe ni arenda icugia ririko riu agicogio acogio ekorire Moab the land of destruction thiti kwa heaga ngoro irio akiri ya irio cia ngoro ikweri ethire Moab ni Moab is a place of destruction kuri nao ta ku iria ikontrolaga riu gagitirwo ni guo gagitirwo ni wega wa Ngai gate pass gutire no ithe mwena uria ungi no arakahoera no gagacoka tondu ithia ri na gate pass ino ya ndakire uri na gate pass ri wana kuona ngithie ku iraga Ngai ino gate pass ni wera muhingurira it has the power mwaririe riu thiini wa mahoya ma ithe wa prodigal son ri makihoya mena mutumia wake ri Ngai ni aiguire mahoya riu agithie akiariria prodigal son akimuria atiriri na to riu ni utarukiirwo ri nginya ni nguo nginya na mwiri nginya urari irio cia ngurwe ri ni uraririkana kwanyu uria kuriagwo irio njega nginya ni aruti a wira ni ho aturirie maru akira Ngai ni amuhiteirie ni undu wa guthi kuharacia ciari nona akiaga kirathimo twareti akirathimo na fujo riu nirio Ngai amurekeire akiona njira ya gucoka mucii akiona njira ya gucoka mucii twiragwo ari mundu mutarukire muno no ndacokaga mucii ari a son ari a slave tarora
ta mundu atunyuo ginya wego ucio wa Ngai gate number 1 ya beautiful gate ne kaburodi gosan kari gathaka muno kakiuma kwao na ikiaria ni marona uthaka uriko no ni moe kaburodi go gati na gate pass ni ide ore naki na gate pass yo ni muhete abundance ikamuhe multiplication ikamuhe greatness tarimu na mwana ke waku agime na gukuvana ri okororwo tu ni aikie cio ni maramenya uria umite kundu kuri na abundance ni aguthi guturehere na matikumenya ni mekumenya makumenya tu riu nake ambiriria gwenda racia thiri ni arenda gucugangio ri ndaramenya ritigirwo Moabu ni atunyirwo ginya power ginya communication riu tata icio akore gitarurangirwo ku Moabu ni gutarurangirwo nduri wathi ukarona ukona mundu atarukangirwo ni nguo he mutimia oimire wega-ini wa Ngai tene na agithi akiamba gicugio acoka agithi Moabu the place of destruction hai mutimia murata wakwa anjirire atiriri ati akorwo makihoya ni muthuriwe no mahoyaga na muiritu wa wira no nake ari kirio machua ni mundu mugima no muiritu uyu ri ari na power ya Ngai kuri andikitwo ri matiri power ya Ngai o mara controlwo ni besha besha ni iraria kou ni iri mugambo riu ri akorwo ni muthuri ni mona muthuri akiiga gikari kinene hari arakora mutimia wake makiwana muiritu wa wira ati athiri akinegania mutimia wake akimuria atiriri muiritu wa wira mukwareanaga ati akiigwa kiundu kiu kia muringa ngoro kiworio na kia mumomora ngoro riu ndari na si riu ri ni okire kunjira ndeto icio ngimwake nguire tondu mutirenda Ngai aingire ku no aringira ona kuria Jesu agiragio kuingira itura ria Lazaro ndu onake ni agikitio nje tondu arugia ku ni mamenyire ari na gate pass akuorithia andu ku akiambiria kuhurwo na maigathi na ku na gate pass ciake ni arugia ku nito ni ma control gate nginya cia kiriera-ini riu ri mutimia ni akimwira atiriri ndake nguire uthi uhere thiku icio ithatu uthie beautiful gate wabiohere ucoke uthie ship gate wira Ngai ni wathukia rugano tondu uraingira mundu uri na presence ya Ngai ucoke uthie gate number 3 wire Ngai ni thengio toni agikurekera nigetha ukiare yota ya kurehe thayu mucii uriku ngimwena na waga gwika uguo ri ni uri hari thie Ngai ari ukaringe gate yo murega kuhingura na no amiringe enemies muyuri atiriri mundu uma na power ya Ngai tukumuragia ki tondu muiritu ari na power ya Ngai no to ria wari kwa Naaman na githe ndandikitwo wira wendo na muiritu ucio ni ari na gate pass ya kuhe na instruction kuria Naaman gaguthi kuonera na karaisha ndege gathie gagatuvira kuria Jordan gakinya kuga karega instructions gakerwo ko nduguciboro uracoka na magu maku tonia worshipite Dagon riu ri ni gwaikarire ta mieri 3 uguo na ngimwira uhere mehia macio muthuri gweka tondu eka kinambo ona kinambo ni verse Samuel 25 muthuri wao Abigaili nigetha gwaku gutigoke kuringwo gate tondu cingiringwo Ngai aingire muthenya ucio kona nginya andu matari iratu maingirite gwaku makiria ku makenete migate ndoi gate ciothe cinguragwo ndugetikire nie kuhoya ndie kani ya hoire kana ndahoire nie uthingihota kweana no uguo ri thini wa down the line ya muturire ri thutha mieri 3 ri muthuri yakiringwo ni stroke agikoma thibitari na agitwarwa ICU nona tuguthio kumurora na ngimuria ati na ni wahoire akije ni yahoya ngire no ndakifastire riu ri we ni twahoire na muthuri ni umire ICU not the next stage muthuri aringirwo ni kiundu kingi athi ICU ndaumire nona ngetiria ni aringwo na giku ndakwira reke ngwire hindi ya maomborethi hokiri atumia acio mena nguo ndarukangire me maguru matheri megangarite haria no tumigate mararia na thambutha kwarugagwo nginya thambutha togwagioka kitering ndio ya maomborethi atumia aria magatheka tonda makua kwiriirie nyone atiriri Ngai
maranagia atiriri we waria tuthabutha tuigana guko ni gwa itonga reke turie kiria tukwenda ngai angituhingurire magakenai magacoka makauma hau magathi magatahia tumae aria dispenser-ini maranagia haha rekod tondu gate ni hingurirwo ni undu wa uria maugitire mundu ni na gate pass na oringi ona thimu matia muthuri u through ko attack mundu wari na gate power nona ni reheire thina na ni athire kwa huko na uga no ngai akinina na gukingirwo ku na magitigwo matena thayo. That is not right. Tiwega kava kumenyaga atiri mundu uri ori na anointing taru none mundu gwitwo mwiriture wakuire Jonathan no etagwo temethi ndekirie rito rutorumia nginya ni mwendi gwetagie etagwo methi po shed mwiritu cire tuwe watumire gakaririkano ni tondu ni kuroraga riria mokire kuhurwo riria gwe Sauru gokire gutharikirwo mwiritu irio kana agitema ihenya nako hau niho kagwire gani hau niho wonje wako wambiriirie no igwa ni koro gatigirwo kuire gatingia kuire ku na negacokire thuru mwiritu wawira tondu wari na gate pass agikahingura ikara mbere ya Daudi niguo kwanza tigoguo ni uwe ona rio renda mwiritu waira ni nduthia kuria bureau uroraga uri ori na character njega the character attraction mundu wendete ngai tondu wendo ngigikana na mundu wa kuhutia bara nona ni mukuitania ta magathi haya roi uracaria mundu ni na character njega mundu mwingikaraga thi mukadiscuss kiugo kia ngai nona niwe uracaria ringi uria ngai agukuhe ari na nginya gate pass wa mutiga kuni ora worship akahoya wagigithambagia agigika maundu mari okimwirire nona wati wa kuhinguragira TV ainage dash ku na gate pass ya negative riu mundu ucio ri angiaga kuhandwo wega ri na uma na gate pass uramuonete niki na character njega there was a character attraction na matunda make ni araruta mawira wega magukenia ni wega kurona no turageria ku attack tondu onaria negative mena gate pass mata kona ni moiko attack na otaya weka moridi nona ndeto icio ne ndeto ditu tondu mundu wa gate pass agiatakwo nona muthuri ucio Abigaili tweragwa ikarire mwaka omwe etereirwo a repent hena mehi utangihota ku repentera mundu niwe okurepentera niguo agia ku repentia gwekwo ate uko gwore ni wega tukandoraga wega niki tureka tutikaigagire na maundu macio magacoka magekwo RTS kuribacirwo na ringi maundu matauma mega kogo mundu hau ni tweruta waro wa muthuri cio mundu ndakana kore mundu handu amuhuthie tiwega kuhuthia ni ona ari na muoyo na turamenya kuria makinyanitie na ngai no kona rahoya gakawira arakigwira gwaku tondu gwaku ringi kuri na gia kuri kuri na gia kunyu ngai arenda kumuhera irio ku na irio icio ringi cina wisdom ya ngai nima niguo kana cina power ya ngai arenda kumucenjeria gwaku kana cina healing kuri kundu mundu angithia akiria tondu kwina gate pass ukuria irio tu ukahona nuona riu mundu uri ari ni twagirire kurora atiriri mundu uyu uri ndareherwo ri ndio na ithu twanandikwo ithe na ndigwa ugani wandikitwo andu na ona no ndakiandikitwo no hari kaundu gathiaga muturire-ini wakwa o hindi o ndakiandikitwo kwa my cousin twahinga cukuru ndathia ku ngaruta wira wa muci ngakiona pocket money riu ri hari kaundu gathia na mbere ni ndiamenyaga riu gugatuika atiri andu aitura riu riothe ri mahariria migunda ri ate ni niguheo wira wa kuhanda nginya waru na niki mugunda kinene ne ndahoyagira mbegu ciothe na ngera ngai mbegu ici kagia na multiplication wigocidi andu marie andu makene nona ndirahoera mbegu nginya ire gikonia-ini riu ni ndahutia mbegu ri ndathiaga njitite uguo nao magoka maikiirie tiri waru igakura nyingi ndungu riu andu ni mararia ndeto ciakwa tikairitu kau ona goka kuuri ona gegiraga mbegu gakiinaga nyimbo cia ngai na indo ni ikuraga andu makiambiria kwirana riu ngeterwo kawira na hau ngaheo rutha ni my cousin
ngathi ngahanda mbembe ngamba ngacioera no nĩ kuagethagwo makonia maingĩ mũno no ndiamenyaga ndĩna favor nĩ favor marona nĩ gate pass marona ya multiplication. Wow. Mwathani agocwo. Amen. Thaa citũ nĩ ikerire na nĩ twakĩria na ndagĩka 30 nĩ ũhoro camire nĩkĩo itanakũrenga na nĩ ndĩrona tũtinarĩkĩrĩria tũtikĩrĩkĩrĩirie biũ twĩna maũndũ maingĩ tũtarĩkĩrĩirie. No rĩo mathaka we no igua kana no goke na gate pass. Imagine nĩ ũrĩa ndamaka tiko imagine nĩguo gĩcokete na gate pass no nĩrona harĩa karathi gũciarĩrwo nĩgetha kahithwo gate pass ndĩkamenyeke kũu kana no gaciarwo gatũrie cieri na thibitarĩ eni kaugaga mbuku na gakatũma kũu guothe andũ makahĩtania rĩu tondũ tũtiamenyaga mamrĩ tũtiũĩ tũgĩciara ciana mũndũ tondũ twakontrolagwo nĩ malta tũtiamenyaga tondũ ũmenye malta nĩ maingĩ matuohete marĩa matuĩ niĩ ndiũ ũrĩa mũtuo ũrĩa nduĩ tũrĩkanagia na rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ kwĩ gũkorwo nĩ kana karĩa kenda-inĩ yakwa kana ngĩgaciara ndagatuire rĩtwa ũrĩa gatuĩtwo ũcio rĩngĩ gũkire na malta macio rĩu tondũ twagĩire ciana ũguo rĩ na twĩna ciana ici nĩ tũrame rĩu nĩ hĩndĩ twahingũka maitho. It was an eye opener. Twahingũka maitho tuona atĩ haiya koguo mwana wako ena alteno neno tũngĩka atĩ ciana ici citũ nĩ gate pass kana ya communication tondũ nĩ egũkũhenia na agathio na kũu na arĩa arathi gũcemania nao nĩ gate pass nĩwona nĩ makũmũhe hinya mũingĩ mũno rĩu koguo rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ ciana ici citũ rĩ tũgũcicokie kũrĩ gate pass ya Ngai. Nĩwona Abraham arĩ na gate pass ya Midianites ndagĩtwo rĩtwa rĩa kũu na nĩyota control no Abraham kwarĩ na gate pass ĩngĩekĩrĩtwo nĩ Ngai ĩrĩa nĩ yahotirwo hinya ĩno etirwo nayo Abraham koguo ĩrĩa ĩngĩ nĩ yamwaragĩria thiũkahoe thiũka praise Ngai akara kahota hau akauga God is my provider. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩthiĩ hotetwo hinya ĩrĩa ĩngĩ yahotwo hinya rĩ no rĩtwa rĩerũ aheirwo Abraham. Nĩ Abraham o rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai akiuma igũrũ na gate pass ya faith nĩ yake yarĩ ya faith na obedient. Nĩguo tũgwĩka ciana citũ nĩgetha tũmahoere na twĩre Ngai amaderive. Amen. Ngai witũ tũteithie na tũiguĩre tha no menyeire nĩ tũrakwĩrĩte nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa application letter na no nĩ ndagĩka citũ nĩ ciathira koguo rĩu tũkũiga ũndũ ũcio nginya rĩrĩa Ngai agatũhe ihinda na nĩ ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na kuma hwaĩ-inĩ thaa 3:30 no nĩ ngũmerĩte tũtingĩhota gũkorwo tũkiuma thaa ici rĩu ningĩ tũthiĩ tũrĩa nogu nĩ twaria mathaa macio mothe atirĩ bata tũkinyie thaa 6 na no makĩigua na rĩu ndĩ mũtiakĩigua mwakĩigua injiri Grace Muraya kwanza thaka mũno. Wow, Grace Muraya ruga Reverend what are we supposed to do when you realize that your child has a negative altar? Nĩ tũkarora mũthenya rĩngĩ twaya gũkorwo rĩngĩ tũkũhe rũtha rwa wĩra Amen. Haya, Miriam Mwangi kwa how can we get notes of those teachings? She online na she thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Githiri no mararori ũhoro wa notes. Koguo rĩrĩa ũngĩkorwo na ihinda Miriam Mwangi ũikare thĩ ũguo kahora wandĩke ũndũ ta ũcio. Ointerone ndionete mwana ũkĩongera njũragie kana andĩkagĩre andũ notes ũguo maũndũ ta macio na no rĩciria rĩega gũkorwo erirĩirie ũhoro wa wĩra wa Ngai agauga athiĩ on YouTube-inĩ nĩguo araugaga yakwa athiĩ akĩandĩkaga aigĩre andũ ci notes ũguo no nginya rĩu agĩkwĩra ndĩha ũguo rĩu gacoka ũkamũkĩmwĩra twambe to hold hanini. Douglas Kariuki asante mĩrĩ wa rũĩ nĩ ngatho. Beatrice Ngoge Ngai agũteithie. Mary Terry koguo God help me to know more about the gates. Amen. Douglas Kariuki Mwathi, God help me. Rachel Kuria nĩ ngatho mũno makĩria. Jennifer Ng'ang'a asante. Baba Teddy, it's my prayer that what I am going through is just to take me to another level. Amen. Agĩkorwo na gate pass ĩtĩgo okuma ũhotanĩte. Sara Wanja ũmũthĩ kĩhunjio kĩa andũ ta maũndũ itarĩ ndeciria mabarikiweni sana ndungata cia Mwathani. Amen. Mary Kariuki nĩ ngatho mũno makĩria.
ona mundu gwitwo Sara Wanjoka mwathani atuiguire thama watu ina mehia mena magigi mbere ya mwathani Frashia Dara wow this so powerful thank you ona mundu gwitwo Paul Githinji ni ngatho muno makeria Ngai witwa mwike maundu mega rekei tuhoe nigetha tukorwo maundu maya rutu twarora o undu wa mbere tu nie no ndiraikia ritho gwinyu mutirona ndaikia ritho notini cia mamu na ngona uhoro wa kidedgate giki kigitwo gukoragwo tukira na deception love na true love itikiana mana matudeti mama koguo na nakere makorwo makihenia mwithida gukuhikia ne dead love ndida gukuhikia na ile twera mahenagia mwanake okorio kagwa ni ngwenda kuhikio ni no nuona ni bari ya Delila ni kuwaistira mundu time Ngai witũ tũteithie muno na tũririkane na atwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai wa ma na he mundu kunjirite akeka na gegukinyagia miaka 3 muthenya wa muthi tuma tukahoere rucini na ni nyoni ndatumirwo messages o cigano na ni andu makije tutina hoera kana kau karetwo Eliana Lucy Wabui ni kana ka Mr and Mrs George Kariuki na mundu gwitwo Teresa Ngai witũ akimaririkane na meke maundu mega Ngai twania kairitu gaka guoko-ini gwaku Eliana Lucy Wabui guoko-ini gwaku ndahera mehia na mawaganu makana gaka na twaria kirathimo iguru riako twageteria ruirigoro mwaki wa roho mutheru na twakahoera Ngai witu ukahe ugi no gurio mutura muoyo reke gakurega kiendagwo niwe Ngai na giakendagwo oro hamwe ni andu reke Ngai mutura muoyo kana gakaretwo Eliana Lucy Wabui ukahe gwitikirika gietikirike giteini kia uthamaki karirikane no na ngahitha na ngakunika wiritu wako na thakame ya Jesu Kristo ugeke maundu mega ni tondu wi Ngai karathime riumagare na ihundukiro na ria karitwa na-ini turia tungi o toguo twarutwo reke gakorwo ni kana kena gate pass niko kena gikeno thiini wa muci ucio ugeke maundu mega na twana turia tungi tuothe ni ndaturathima na ndamahoera rucini hwaini wa umuthi umeke wega no marithie no mamenyerere thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen mamtoni wa warikireria kuhunjia agituhoere hoera ndungata ici cia Ngai nigetha tukorwo tukiumagara jenga turenda kurugama nigetha tukiuge ihoya na ni njui nake Ngai witu ni egwika maundu manene ni toni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai uturuireire na agatuhotanira maundu-ini mothe haya ndagungu na taturahatirika nikio ndamba gwa push uguo koguo tuge na ihinda ria ihoya rucini rwa umuthi hwaini wa umuthi ni ndamamenyerire rucini koguo hindi no riũa na mweri citire no theri aria maragia na tunua na ngoro-ini tiguo nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega wanyonia mahoya tuge ni wega Ngai ni wega makiria owe waihurirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni utwikite wega ni gutuonia mahoya njira-ini ya mahoya ni tuthiaga in the beautiful gate no gatheria maundu maitu no gatwehereria maundu maria matuohete thiini wa njira ya mahoya ni tutwaraga sheep gate nigetha tugatherio na tukaheo freedom yaku Ngai niwe na gate pass yaku Baba thiini wa gate yo ya mahoya ni tutwaraga thiini wa gugucokeria ngatho riu tugamite thiini wa
ota kana kigongona gĩa gũcokeria ngatho. Twagucokeria ngatho baba nĩ kiumia kĩu kĩgima watuhe, twarora ũhoro wa mahoya, ũhoro wa ota na ũhoro wa gate, na nĩ twakũhoya Mwathani kũrĩa twairwo maiyo thimũ citũ cia gũcommunicate nawe cikiura kana cikĩiywo kana gate igĩtharũrio, gate pass igĩtharũrio. Mwathani twakũhoya ũtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tũrakũhoya powers ciothe cia Herode tondũ hote nĩ power yaku Ngai, twakũhoya ũcidemoralize thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na hote ciothe irageria gũtũkinyĩra na gũtũikĩria maro na gate pass nĩ twaregana na maro macio, na ũmũthĩ nĩ tũgwĩkĩra tũrekĩra lockdown ya maro marĩa moru na gate iria njũru twaregana nacio ciothe. Gate cia dead love twecigĩkĩra lockdown na tũtigũcienda, ona tũtikwenda icerere ciana citũ, ona cia deception twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twauga love yaku noyo tũkwenda, love ĩrĩa tũheaga muona ĩgatũhe ũtũũro, ona ĩgatũ-communicate nawe, na nĩgetha ona gwitũ gũtikagĩa thayũ, gũkagĩa gĩkeno, gũkagĩa wendo, ũgatũhe balance na greatness. Nĩ ũndũ tu baba wogoci wa rĩtwa rĩaku twahingũra ota ya Roho Mũtheru ĩtuĩke ya gũthamakĩra ciana citũ, andũ aitũ, bũrũri witũ, na nĩgetha kũgĩe na onda, na nĩgetha thayũ ũcoke. Nĩ ũndũ tu wogoci wa rĩtwa rĩaku Ngai twagũtĩana, twagũcokeria ngatho, na nĩ twauga nĩ wega, hau atũkinyia nĩ wega. Ũngĩenda tũthiĩ na mbere Mwathani nowe ũgĩtũhingũrĩra mũrango ihinda rĩrĩa ũrĩbanga. Ngumo na rogoci nĩ ciaku, ndarathimithia andũ aya aku Ngai, ndakũhoya arĩa matarĩ na gate pass kana arĩa matunyirwo ũmahe ingĩ njerũ, na arĩa menacio makontrol na maregana na gate pass icio ingĩ, nĩgetha mahote gũikarania nawe na ithuothe tũhote gũkũgoca. Ona arĩa mena thimũ cia Roho Mũtheru maratũmwo handũ na magathiĩ na magathĩka, ona protect communication yao nawe Ngai. Nĩ ũndũ tu wogoci wa rĩtwa rĩaku twagũtĩana, twauga nĩ thengio, na nĩ thengio na nĩ kũhonia Bishop Mwathani nĩekĩte wega na nĩ ũmwĩkĩte wega na arĩ na hinya mwerũ rĩu. Ngumo na rogoci ciothe nĩ ciaku. Thengio nĩ gũcokia mahoya maitũ, thengio nĩ gũtũcokeria maũndũ mega, thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa watũitĩrĩria thĩinĩ wa ngoro citũ. Twauma tũrĩ na gĩkeno na tũkĩbaria ũthamaki waku, tondũ noguo mwega na nĩguo ũrĩ hinya mũingĩ na nĩguo kontrolaga thĩ yothe. Nĩ ũndũ tu wogoci wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hoya gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, no wende kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku, cokera thutha wa kũgĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndĩ mwĩhia, ndahoya ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndatua matua nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu mothe, ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndahonoka rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo niwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. We wahonoka, menya maũndũ marĩa ma tene nĩ mathira. Ngai witũ nĩ ambĩrĩria wĩra mwerũ thĩinĩ waku. Nĩ twakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na rĩngĩ kwa gũkorwo rĩngĩ nĩ twakũ inconvenience tondũ wa gũkorwo tũkĩ extend nginya ndagĩka 43, na rĩngĩ kwa gũkorwo he kaũndũ rĩngĩ gũbangĩte gũkorwo gĩka, no ũgaikara hau nĩgetha ũtũthikĩrĩrie. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega ma mũndũ kiugie ũhoro. Amen. Rĩu mũrathimwo na mũtigwo na wega, na Ngai atũteithie tũrĩ ithuothe, arĩa marĩ Kenya, arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, reke Ngai atũgitĩre arĩ we. Mwathani agocwo. Amen. Bye bye. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũikaria, na nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, gũtũikaria nginya ndagĩka icio ciothe, na gũkorwo ũgĩcangĩra, gũkorwo ũgĩtwarĩria. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na aromũrika, na tũkahoya thimũ icio cianyu mũtikanage bundles, nĩ tondũ o mũrehotha gũthikĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ kũiga mũraiga indo cianyu mũthithũ-inĩ mwega ũrĩa ũtagabutha. Ngai witũ
witũ mwike maũndũ mega, amũrathime, amũrũĩrĩre na amũhithe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tuma kana kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũrũgamĩrĩire ithenya-inĩ rĩa Bishop John Gĩthire wa Theophilus Church, ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amwĩkĩte wega tondũ no arathiĩ na mbere na Ngai witũ akamũrũĩrĩra na akamũhe hinya nĩ tondũ wa hinya wake. Nĩ njũĩ tũgacemania mũthenya wa Sunday rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩtagwo hema ya gĩtũngano. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũrũĩrĩre na Ngai amũhithe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩenda gũkorwo kĩrathimo tungata, kana ngĩenda gũkorwo rĩngĩ kwa gũkorwo wĩna tithe yaku, kwa gũkorwo nĩ offering yaku, kwa gũkorwo nĩ sadaka yaku, korwo no wende kũrũgama na ũtungata ũyũ, no ũkorwo ũkĩhũthĩra namba icio ci hau screen-inĩ, na nĩ njũĩ namba ya Bishop nĩ njũĩ nĩ ĩhithĩkĩte hanini, nĩwe ĩ hau 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Ĩyo nĩyo namba yake. Na ngĩngĩ ũngĩenda kũrũgama na ũtungata hena paybill hau, ũgũthiĩ kwa M-Pesa ũingĩre thĩinĩ wa paybill, wandĩke account number nĩwe yo 41981 41981, ũcoke ukiandike aya gwitia account name no wandike ritwa rĩaku, kana okorwo ni tithe, okorwo ni offering, okorwo ni partner, okorwo ni blessing, oguo uri andika. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwike maũndũ mega na mũrũĩrĩre na mũhithe. Pastor Jane Waigũrũ akoragwo haha Kahawa Sukari we Thika Road, haha Kahawa Sukari, stage itagwo Engine, no rĩu ndironire ni Shell stage no Engine. Hau stage ni ya Engine washuka hau he petrol station ni hau. Kuma hau na ndũrabatara kuoya ngari, ũgũthiĩ ũthiĩte oroguo ũkĩambataga, wathi nĩ gũkora supermarket hau ya Quickmart, we mĩhetũke ũthiĩ piũ, thutha wahetũka nĩ ndarĩte tũbarabara. Koguo nĩ gabarabara ka mbere, gabarabara ga kerĩ, gabarabara ga gatatũ nĩko gakorwo na rami kuma harĩa ndatara tũretwo harĩa kĩenda, gatatũ nĩko gakorwo na rami. Rĩu kuma gabarabara-inĩ kau ũgũtara mũciĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, mũciĩ namba 7, na nĩ ũrĩ kamũtĩ hau nja getagwo palm tree. Wow. No kũingĩra ona nĩ kuona signboard yandĩkĩtwo Mount Zion Prayer Center, na rĩngĩ no nĩ ũngĩamahe namba nĩ tondũ rĩngĩ no mũndũ no ende kũheo direction. Namba itũ nĩ 0729 983 379 0729 983 379 072 983 379. Thank you. Ngai witũ akĩmwĩke wega, amũrathime, amũrũĩrĩre na amũhithe. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩtũũre na ithuĩ na hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Thengiũ mũno na mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Good night. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.